tukorwo twina njorua ya kothi tukugeria as much as possible gukorwo tugereti kunyitithania bill sheet 1 2 3 nigetha maundu magakorwo magiuka wega. We uratuthikiriria ta wa city ni ndirakuona ni ndona mundu gwitwo Pastor Sir James aranjira ena rwimbo rweru ni tukurwetha a new song. Wow. Grace gaithuma rauga kinyire tene muno na wagaithie muno mundu gwitwo Simon Nzioka kase kuria third floor. Stella ekore Untitled Githurai 44 arauga mitambo-ini. Tyson Tours na arakunyitoge ni Sato. Where Untitled 44 Untitled nikuo uria Karaiko akorwa kiina ni Saturday akaiga uko karibu sana. I'll be there. All right. Ndirona Koi wa Rosie Beauty araiga mitambo-ini. Mundu gwitwo Simon Shomba wa Signature Shoe Plug kuria Muranga. Shege wa Silver Mist. Mundu gwitwo Kife wa Damis. Awaithera Njoroge Generator. Shiko wa Delight Sneakers kuria kamo kuje mambo vipi? Beste yako itagwo Karonje. Ex-Guard Security. Alex wa Jamii Pishori Rice. Mundu gwitwo Boni wa Brimac Electricals. Kirenyaga no menye umuthe His Grace Bishop Ben Kiengei eko. Muthi. Ona Devi wanyina wa Gatoto meko nigetha tunyitirire mwena ucio. Na thank you very much na pole sana kuri family ya Pauline Megui. Pauline Megui netigitwo ni baba wa arahuruke muthenya wa umuthi. Kwa uwo timu yo tunyitireire and God bless you so much. Yes, thank you very much. My friend wetagwo Kangethe wa Thayu kana wa Wanyambura ni akundokeirie thimu tene muno na ndaigua mwega muno. Ngai ni amuhete thayu. Amen. Ngai ni amuhete thayu muno. Ni ndirakwirite ni atigitwo ni sani yake wetagwo Thayu Kamau Kangethe na kahurukio muthenya wa rucio. Pole sana. Mwiri ukarutwo kuria Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Thika Road the mweshia rucini na thutha ucio mathiko na mahoya marumirire gwake mugunda-ini Kayuyu Village Mirira sub location Kiharo Muranga County etagwo handu hetagwo Roko Twedi. Koguo mwana kecio kahurukio muthenya wa rucio Thayu Kamau Kangethe Santu Kangethe wa Thayu na Jane Watiri. Poleni sana na family yo Mwangi wa Astro Thayu na aria angi all the tukamuhe pole sana. Ngai amuhe thayu na turi hau no nyende kuheana pole kuri family ya Robert Kanogu. Is my friend. Matigitwo ni sister yake na sister yake akahurukio kuria Rangata Cemetery mena service kuria PC umoja mathiko magakorwo me Friday ino tarehe 26 muthenya wa rucio. Yes. Na no mena harabito na atigire biru nene muno andu maracagania kuria Sagas Hotel Thika Road opposite Garden City kuma thinashara nginya thaa 2 cia utuku nigetha mahote gusetwo biru iyo. Oguo poleni sana Robert Kanogu hamwe na family yanyu ni undu wa gutigwo ni sister yaku na Ngai akimuteithie muhote gukinyaniria kuri ha biru iyo ona hamwe mugithi kuhurukia sister yanyu muthenya wa Friday. Vika John wa Maina kuria Muranga ku Kayuyu tio magaikoro kuria ACK Kayuyu makitabani gogona ria kuhurukia mwanake ucio. Yes. Kangethe ni aguthekaga muno rucini tugitheka rucini akanjira atiriri ni ndakwirite njiriga guthii kuo mathiko masani yake yagite accident. Yes. Ngimwira Ngai ni akumuhe mwana akinjira ati thutha miake thutha ucio Ngai ni amuheire mwana ndamwira riu ningi tutigukiuga uguo na thirikari no no njikwira Ngai miaka nayo ndigithire muno ukahithirira ningi Kangethe ni ati tuyamwe muno rucio. All right, turacokere na njori wako thini wagithio ni Paul wa Jane. Paul wa Jane. Right. Atugaithiria rwathi wa Jane. Ni arata kwa muno tutidana rwathi tutidana ke kuri ugo Kangundo Road. Na Elija wa Jane. Andu tuthia kuria nao mitura. Very good. Na mitwe. Aya, Kenya Power marakwira uririkane ku update token meter yaku. Yes. We uguraga tokens meter yaku ndafatara ku update uwo hedo miligiri uratumirwo ni Kenya Power. Ya mbere ni ya go set ya kere ni ya ku update. Ona wale kioguo wewe sawa ukoroke hota kugura tokens ona twakinya mweri wena twana guo deadline eho wikinya mweri wena no ta update ite ririkana ndukahota kugura token wa ikara nduma-ini magakwira usikae gizani
update token mita yako Baby leo. Shark leo kwani ako wapi? Baby Shark unasalimiwa na watu wanaume wanatubu. Baby Shark ni ale yonida. Ai mwanake ukenagio niwe tagwo Joshua ko maridi. Arigatera harsas. Joshua ndogitumira kairetu ga kindu. Niki uraturwo nida. Maundu 1 2 1 2. Ni 1 2 3. Tikugeria meni. Tikugeria. No ti macio mureciria. Tutiesireti. How do you judge us? See, because I can see from your faces. Okay, weciria tureciria ati. Ndeke uria mureciria tondu ndimwe tondu njure mwiciria. No twacia hine kuriania. Kararubara. Ndira muone ta interview kodo YouTube. Areka kodo interview aigereire maguru iguru. Aithetwo kodo njorua ya mitambo. Ndari gote muiki ucio wa mweta. Ona ndakenje ti orarie. Haya, orare njorua. Ya kothia mitambo. Aikarire maguru iguru uguo. Ageka you know. I can explain. You are the girl who laughs behind the microphone. No, koragwo gitwara BBC na Team Master online. How does it feel to laugh behind the scenes? What's wrong with this baby? Sure, ona ndokiambe we urine miaka eri already we njorua. Marakoragia atia? Ndathiĩte gũtara mbeũ njĩthĩ. Oria marethekagirira maundu ri. Thutha ũyũ ndĩramatara. Ndorora muona. Ni ndionete. YouTube. Ta Google Stacy Digital. Ucio kiuma sai. Tiga totale nada. Kidogo Stacy kakuingilia pale njorua. Akiwa amegelea miguu kwenye viti. Cheki maneno. Mwiki ucio rako hostaga atagwo atia? Atagwo Shika Fire. Na ni athiaga gym. Maraba kuoya macuma kundu. Kerwa mucie interview no erekerwo ku. Asa ni studio. Ena studio. Leo augire atiriri. Atatagwo Shika Fire. Shika Fire. Yes. Shika moto, Shika Fire. No, Kafaya ya B. K-A-B-A-Y-A. Okay. Kafaya. Leo augire atiriri. Mundu ikare urie comfortable. Ukigera maguru iguru. Leo ni uguo niguo ndari comfortable. Atile gutisha. Eroreri. Hendu ekirite ki? Ora gathonu wa mucomba no maigire ite iguru guku thikari. Ena thikari? Nena maguru iguru. Nikuruta iratu? I think no digital. You know. Kana erirwe mundu eke uria tekaga gwake. Gwakwa nĩ gĩtĩ itarĩka. Do you have a boyfriend? Yes. I was like, Jesus, who are you empowering with your boyfriend here? Hello? Jimmy. Doing a boyfriend? Yes. How old is he? 19. 19. Kameme Weekender. Bishop Michael Wandiri ni anakunyita ugani kanitha-ini wa CFF Kiambu Town. Ni service ya kwa maguta makwa mukirotoga na kunaga menyeroro iria tumite wira wa moko maitu ndugathie na mbere family-ini citu na biacara-ini citu na tutaukwo ni kigitumaga twage kuhingia maundu maria twathereirwo na mariago ni arugi na araguri ni goka witikitie tuthaithe Ngai hamwe nigetha tuhorithie tutuike a gutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ayubu 36 mweri wa 11 mange muigo na mamutungatire marikaraga uturo mari na thayu na magashire. Sunday no yokite mweri 28 kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera posta thutha wa KK Towers kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Weekender. Jiko Koa ĩrĩa ũmenyete na ũgakena ũkĩmĩhũthĩra kũruga mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ rebranded na ĩretwo Ikoa Cha. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 22 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic. Business current account kuma kuri bengi ya Stanbic nĩ njega mũno harĩ biacara nene tondũ nĩ ĩrĩ na competitive foreign currency exchange rate, ndĩrĩ minimum operating balance, mena e-statements itarĩ marĩhi na no wone access cia loan facilities no coke ũkenere unlimited withdrawals. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kuri 22208. Kameme
you so much. Goko nigwa kameme kayo kamwige Njorua ya Kothi is in the house. Heka undu nyenda tũndĩrenda tu agree. Ngamwĩraga nũ ũroka? Twĩrage. No na ndĩrorio gũkũ guothe. Stacy? Apana. Niĩ njĩra ngera andũ. Itherie cia. Nginya ndaumĩra Charina. Ngari kai nĩ ũroka Njorua ya Kothi rũciũ. Itherie cia. Nginya thimũ nĩ ũroka Njorua rũciũ. Rĩu ndĩndakĩmena ndiũĩ. No, kafa suspense. Kafa suspense. Ndauga niĩ ngĩragwo ĩ. Ngĩraga few people. Few. Ũgathũkũma na Njorua ya Kothi gũkũ ĩraiga nĩ very shy. Yes. Njorua ĩyo. Ĩranjĩra haiya. Ũkoragwo hiana ũguo. Ngamĩra ti nĩroka kũmĩrĩria. Oka gũtũmĩrĩria ithuothe. Tũtirĩ twamit. Atĩrĩrĩ karĩa uptown. Tuhe hints. Tuthoyo kameme Ngai atũririkanĩte nĩ favor ya Ngai na gwĩtĩkĩrĩka. God manze. Nĩ Ngai meni. Kwĩna njĩra njerũ ya gũthaka Cheza Sita. Twĩra mani nĩũkũgia mũno we. Na njĩra ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku. We ũrauga atĩa we? Ndũtwĩre tũmĩmenye. Naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa. Ũcio akĩrĩhwo mwega biũ kwagĩra o rĩmwe. Ĩni thaka Cheza Sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224. Nĩ ũhũthũ, tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau. By Teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. RWK Investment Limited ni maragwitira buroti cia 50/100 mwena wa Canaan Land Phase 4 Mala na thogora mwega wa ciringi 550. Kumenya maingĩ ikara mitambo-ini ya kameme keu ka muingĩ. Right, Tesi T-Shells, shiko maraiga timu ile ya kuenda leo hawajaenda. Mimi nilitikia. Mimi hata sibishanangi na mafanzo wa mine. Haya, wakikaa 7k, 5k, sawa. Nikileta daktari wakuja 2 bob, fine. Watulie. Wenye tu wanataka. Watulie kwa sababu Njorua ni moto hata kama sijui ni nani. Nikileta wakili wabaki 121, fine. Matia dawatho. Nikileta challenge mkuja 6k, fine. Mimi sasa hata mimi sina energy ya kufight na wao. I have no energy, zero. Ule amo kwenda andũ aitũ. I'm here to your service, sir. Magasa moka. Tomade mo N. Kore 23175 nigetha wigire na skiza tunira wendete thimu-ini yaku nigetha aria marakuhurira magagikena. Wana watu ma demo N kore 23175 ni free do ikindo rarengwo ucoka no gutumira ndumiriri na Safaricom rumirire makinya kahora. Wigire na skiza tunira ukwenda. Ate no uroka. Mundu regate alisia kanini. Kai guko ariko. Kameme kayo kamwe. Tukigacirithia ndugu itu ona muno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega kagema. 92.3 FM. Kameme kayo kamuinge. Kameme kayo kamuinge. Shi Madhenge arauga sisi ndio tuko kabisa, hata no doubt about it. Are you ready for the guest? Yes, we are ready. Yes, teacher. Ni CS wa mining. Ate kwani ni Njorua ni Stacy. Stacy regaga. Rekioria kenge. Skip Kamalo. Are you seeing someone? Ona darara gina soprano gwaragia guku. Rucio shuruko maikarira. Ni eru ari ari we. Ni mama yo. Hari we ni mas ru ni celeb hari acio riu. Ena ginya base. I'm seeing someone. Yeah, kindly skip that question. Todo dare toro ke bagikarira riri. Is this Stacy? Na ni gwe ini thegi ugo kameme ugo. Ugo ndahota kuina. Ku aina go. Ayo. Angĩkorwo nĩ ũracaria handũ ũngĩgũra mbegũ cia mboga cia kienyeji ta managu, saga na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre, cera nduka-inĩ o yothe ya Tupande by 1 Acre Fund. Ũhoro makĩria,
ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwo thimu yaku hihinya *860*380# Goko gwa Showmax kwena shows nyingi cia gugukenia muthenya o wothe wa wiki kwambiriria Monday nginyagia Friday. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Right, Wajiko wa Mangarashi, happiest birthday to you. Happy birthday, happy birthday. I know you're in 4th floor. Yeah, may God bless you. Just around there. God bless you so much, Wajiko wa Mangarash. Ugie na miaka mingi. Ngagithio ni Morena Dylan. Elena Gashomo arauga waiting for Njorua. Njorua amefika. Ukiona niko kamu, huyo sio kawa last week. Last week angeenda. Elena Gashomo tu ati gweterera radio-ini haha. Gũkũ nĩ Kĩamatawa, mũingĩ wa andũ tigatu, confidence ya gũtwarithia ngari utatua wapi? Waridot Petans Driving School tũragũthomithia driving course ĩrĩa ĩgũkũhe confidence ũgĩtwarithia ngari thĩinĩ wa CBD o yothe ĩna mũingĩ ũtegũtukanĩrwo. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani, Ruaraka, Huruma, Githurai 44 and 45, Zimmerman, Kahawa West. Wĩteithie Juja Makongeni, thimũ nĩ 0705 050504. Tũcerere our Facebook page Petans Driving School and Computer College Kenya. Petans Driving School tunakuja. Thaburi 24 muhari wa mugwanja inywe hingo ici hingo kai inywe mirango ino ya tene hingo kai niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwarikana unyui wa joy ni ugoka na tiri wa kwanyu tuhoere tweherie kirumi. Githomo giki ni gigekirwo riri ni Bishop Dr. JJ Gitahi. Hihi ni uĩ ati system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School. Barabara ya Salgade ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya bara. Nĩ wega ũgĩtwarithia ngari barabara-inĩ ĩno. Do not overspeed. Petans Driving School nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithania driving gũtigĩrĩra our drivers mena discipline na makaiyũkia road safety as a habit. Kwiyandĩkithia ũmũthĩ ũka Naikuru, Naivasha, Gilgil, Nyahururu, Olkalau, Narok, Eldoret, Kitale. Thimũ nĩ 0721 32 83 83. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School tunakujali. Thank you. Jorua ito yako thiire haha, come and turn the camera. Andu mateire bao tiga ku guess tondu ere haha na ni akinyite. Magesire marwarire andu meterere. Ucio mwana kiuria cai ni mahone. Mundu ũkũrwarĩte nĩ ahone nĩ amuohoro ti mũru ndĩkũrĩkia gwĩkinyia gũkũ ũgwa kameme kau ka mũingĩ na ndirĩ na ũru tiga gũthakara na kwendwo nĩ Ngai ũrĩa ngoragwo no ũtuĩka cai kidogo nĩ ũndũ wake njigua ta ndĩ introvert
kaigua toria mundu aiguaga yani no twamenyerana agakodesa siongea lakini nasikianga hawezi nisengenya njira jigu no ngone gutũrereheaga ni gũkũ moke matutunye show ndahorera ngai ahũthĩre muthenya wa ũmũthĩ twĩna Njugush Creatives na waigua Njugush ũcio nĩ Njũgũna twĩna one of the toppest ndikwenda kũmwĩta comedian funny guy riu magwĩtwo atia mwegeki inũrĩa ũracoka mwegekanio ĩrĩa wĩ top mwĩtarĩtwo rĩtwo thespian nĩ wa therapy thespian rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩkuanĩtie maũndũ mau mothe ũrenda kuga he is a acknowledged thespian yes rĩu waigua rĩu top Njugush Creatives nĩ ndĩmuonaga mũno gũkũ ng'enda-inĩ nĩ ndĩmũbuataga mũno tondũ ũrimũ mũhoreru andũ gabuate mũno nani ndio kũrĩa ndĩrathiĩ ukinyania na tũkinyĩte athire mũkenya ũramenya kũrĩa tũrathiĩ ithuĩ rĩu twetereire ũrĩa kũriyugwo rĩu nĩwe tũgũkorwo twĩ nake tũigue anjirie kũ akinyĩte kũu atĩa you know na nĩ njũĩ he gig nayo muthenya wa Saturday atĩ gatuĩka nginya nĩ sold out nĩ makuongerera ite hau nja ithuĩ no nginya tũgathiĩ na ũmũthĩ nĩ gũkena na kũgayana rũgano rũu na makĩria of course nĩ tũrona arĩa maretwo Gen Z they are the people to watch and these are the Gen Zs the men to watch the women to watch koguo tũgayana nake rũgano rwake na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na Stacy wa digital tag page-inĩ ya Njugush nĩgetha twanjĩrĩrie Njũgũna kegũte Njugush kũhiana atĩa ni ndina kaũru ndũrĩ woka kameme gũthakara na kwendwo nĩ Ngai no nĩkĩ wĩhorerithĩtie ũguo ngũria nĩ Thursday ũkana kũhorera Saturday ũkagũrũka rĩu gwambĩrĩria Friday ũkagũrũka anjia kũigua ndariri ta gũthũkana rĩu Saturday ũgatharũka piu kũhiana atĩa ni ndina kaũru kameme ndũrĩ woka ndanoka no nĩ kũgerera wagereire kũ ngathiĩ na hau Milele Milele ngicoka ngĩtwarwo na hau kwa Maathai andũ harĩa ũguo imo wĩragwo imo na Mayan no kameme ngwĩcia ndirarangithia magũrũ karibu sana asante sana gacokia na nĩ ndakena nĩ gũkuona nĩ amu nĩ mwakĩngwata ũgeni ndaigua njiganĩire ndakena nĩ kuoneka na kũmuona karibu yes gathemba that gathemba this very good I'm actually your fan. You stop you. Actually they go follow aga muno. Thank you. Onogera hari ndore mara follow. Na nya muno nie follow mudu. I follow not you follow. We kamwete yoi. No, the content yaku top. Thank you. So I really get entertained na ne jogi nyathikiriria itu ni magufuataga hari Njugush on your handles ni ugutwira ajena kugeithia muthikiriria wa kameme. Na ngakĩambĩrĩria na thauti yani he thauti kĩho andũ mwarendi mwĩtuaga atĩ mwena umũkĩaria athiguo no mwatũ gũthoma matagĩthithio hamarĩtwo mũthikĩrĩria njĩtagwo Kĩmani wa Ndegwa na nĩ ũnjũĩ ta Njugush ndekinya rĩu airĩtu maraigua maka Ngai mũthenya we tiga atĩ tũyarithagia andũ ake tũmeme mwakinya gũtangatha rĩu nginya mũndũ agaikara wega rĩu mathaa ũkĩmenyithio ũramenyithio ndũ na nginya ũkiuga mbu rĩu thengio mũno nĩ ndakena gũka gũkũ gwa kameme karibu sana ũkĩrĩ o harĩa ũrĩ ngagĩkũgwata ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ yes na ndũkĩrĩ mũcerere ũndũ wa gĩkinya ithaa rĩrĩa rĩkĩrĩrio tũgakiuga nĩ wega mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũgwata ũgeni gwaku mũciĩ ithaa ũkĩmenyithio ni mũtuagĩra mwena gũtua ndiramenya nũ athira akĩmenyithio lakini asante sana karibu sana manzi rĩu rĩ atĩ watwĩra marĩtwa nũ marĩtwa nĩ Timothy Kĩmani wa Ndegwa Timothy ngĩciarwo ndaciarĩirwo Meru nĩguo ndetirwo Timothy Kĩmani wa Ndegwa yes Kai wa Ndegwa koguo tũrĩcoka gwetha Njugush bara gũtirĩ rĩu nĩ rĩa gwetha kĩrĩa ti ta rĩu ũguo
muga the right honorable araugaga ni mukombozi wa wanyonge riu amejikomboa riu ni ya wira niria wira nitaguo mboka na dinga niria wira Kai Jehova niria gwetha riu Timothy Kimani Ndegwa Yes, uciarirwo ku njiarirwo Meru for sure yes Meru kundu gwitagwo Nguvu St Consolata Hospital bed number 75 kule kwa maternity riu muthea ni mutungatiri kuo ni atumitwo kundu gwitagwo Giaki na ku Meru tuthi kahora kabisa thiete kahora piu ati muthea ni mutungatiri yes wakanitha uriko afithie ne pas Niki wadora oguo ta stop judging me. I'm not judging you. No, grandora. Darete kia. Ate God. Ginyadro na giko. Okora ne ndira ko judge. PCA. Nake mathi. Madheru nake. Yes, she was an evangelist but pia sasa wako kanisani ru atumitwo Meru. That's the first posting ya Hairu de akiri Meru niguo ndakionekanire ngikura kana kedetwo ni Ngai onatu. Tari uri wacero we mwana wa kaigana. Wa mbere ndihanaga. Ndiana responsible. Niki you are judging, you are jaja. Yako jaja. We first born. Yes. In a family of how many? In a family of 4. 4. Lewi including mathe na fathe tukiria. Kwa mwe na igire. Ciana igire tu maboy meri. Oh, two boys. Waciarirwo Meru Nguvu. Na uga mathe ari evangelist na ke muthe ari mutungatiri wa PCA. Ni ukuingira cukuru kou? Acha. Ni ndwakiwa tuthie kahora riu ngikuingira tha icio. Wamba gweteterera. Wamba gweteterera. Riu muthe atumwo auma auma kundu gwitagwo Meru. Atumirwo kundu gwitagwo Muranga. Kandara Ngoe parish. Riu Ngoe nikuo nguthira cukuru na gitumi gia thie cukuru ni riri. Mathe ni arenda guthie kuhunjia na ndai na mundu wa gutigira mwana. Na hau he cukuru wa kanitha cukuru wa chekechea na athari riu na athari etagwo Kamianja niguo etagwo ti ate ni urathoni ndinaguo niguo etagwo to gutiari na kiria aca ti ritwa riayo etagwo Kamise no riu andu mamenanitio guto gutiari cioro no amenya ciana cietaithagio aria ciakinyirira riu cukuru ucio ri mwarimu ucio ndamutwaragira cabi tondu ciaigagwo gwithu ngitwara ri ngiona cukuru i njega riu ndatigagwo hau ngethetia akanjira ingira uguo niguo ndambirie kuingira kirathi I think I was 2.5. Oh yeah. Yes uguo niguo ndambirie guthie cukuru no kwanyu hasaniko turathio kahora aya tugithie niwe ugira tuthie kahora ona ithakire ndambiria kunyita karamu niwe kirathi ndaingira riu no waingira cukuru uyu Ngoe ni ndaingira cukuru na ku twathoma na Gikuyu ona science twithambaga na mai na thabuni Kamise primary na ningenaga muno tondu na Biblia kirikano giku ni thomaga wega na ku ni kuo nderutire riu kuma ku ri tukiuma ku atiginya science mwathoma na Gikuyu twithambaga na mai na Mwalimu ona titicha mwalimu thabuni murairohe riu and it was a beautiful experience. Wow. Tondu tigane kuo maundu maingi ma Gikuyu ndingioi. Wow. So tondu kwari gicagi and it was beautiful. So after kuru niguo ndokire Ngurio Nditu kundu gwitagwo Ngurio Nditu niguo kihumo kia muthe ku niku Ngurio Nditu ri icigo na wae tukacigona Zambezi ri Nderi ri wingire na mutito ri hau Kebiri ri Ngurio Nditu wi hau urorete na Kerwa Kanyanjara ku niku riu kwanyu kuru nikuo kihumo kia muthe kia muthe riu kwitu ndiyo niku ni kunjira gwitu niku ndakwerethera story no niku kwerethera riu no igua riu Ngurio Nditu ri riu nikuo muthe maumite riu to mamuthiuruka ucio twathire muthe agiaka kuto nenda gucoka cukuru agithie Daystar riu aka kuru nikuo kihumo kuu nikuo gicagi riu hindi ria kire kuu ni ndauma kundu turaria Gikuyu ndathie Ngurio Nditu kundu mwalimu aroria what is the answer ni ndegwa tu Pero we have a newcomer. You have a newcomer. I'm not new. You're a newcomer. Ndago Kimani wa ndegwa. Ndanyitani uria kurathi. Riu Ngurio Nditu niko da kiambire gicoka kirathi kimwe thutha. Oh ni gucokera. Itana nyita thinga tugithama. Tugithie kundu gwitagwo Eldoret. Eldoret riu ndakora kundu mararia Githweri. Muthuri anjuragia thumu wetagwo atia ngamwira hii naitwa sumu. Hold on. Guku guothe ni undu wa transfer cia muthe arathama na family yake. O auro transfer tugathie. He kaendete family yake. Na wira bado.
Riu tondu angiko ni atwendete ndangiagithia aku aratuma riu atikire undu twagikaga riu no guthia athie tugathie riu Eldoret ndathie kundu riu guku waingira Kikuyu wathoma kirathi kiriku Gikuyu ndathomire nathari a big chunk of my nursery hood ndathomire Gikuyu ndatua guthie wanu the first time niguo ndathamire ngithie Ngũrio Nditũ primary Ngũrio Nditũ ngikora maria Githũngũ kwanja mwarimu ni aria Githũngũ no ithuĩ tũrakiaria Gikuyu no riu mwarimu communication yake ni Githũngũ riu tutirakiambia kwaria Githũngũ nie ngaigua tu already ndanyita Gathũngũ kanini ri ithuĩ acio Eldoret Central Primary School yari Eldoret town kũu ciana ona itio Gikuyu ciaragia Gĩthweri ona Mũgĩkũyũ ni ũmwe riu kuu nakuo ngerituhirwo tondu Gĩthweri ndiũĩ riu ni mwathamira Eldoret ndaragia ire ya Marienda makakuja maogo manaona marudurudu marigogo makaona marudurudu makamaka makajuria au ndetu andiũĩ Gĩkũyũ actually ti hau ndetu andiũĩ Gĩkũyũ tuma gũkũ Eldoret ri mũthee riu ningĩ agĩtũmwo Mau Narok aca tuthi kahora reka twambe tume Kikuyu tuthi kahora tuna nginya thaa 8 okay nindahorera wauma Kikuyu mwathie Eldoret kuu riu ni Gĩthweri riu twathie Eldoret kuu ni Gĩthweri tu turiga marudurudu naona marudurudu arigogo akaona marudurudu akapiga duru Tuma kwa marudurudu riu muthee akihurwo transfer agithie Mau Narok koguo na Eldoret ndio kuingira kirathi hata ni nyingirire ndaingira class 1 na kindu one day narika actually kuu nikuo twaikare the least time I think hata sikumaliza 2 terms so I think the third term ngihurwo transfer ndu twathi Mau Narok ngikora ndo very different Mau Narok ndakorire kundu urathoma na andu mena nderu mamundu manene mundu aranyua cai rita igiri nona gaboyo kareka maguta rita igiri moka mekirite to Mau Narok kwi heho ruo ndoku mariaga hindi twathie na kimundu gietagwo Njoroge Maina ri baba wari elda wa kanitha ndona gikimundu kiega tondu nikio twaiguithania twathie kirathi ri nikio kianyonagia kuria guthiaga nginya ni ari na girlfriend karigo ngai koya toy ngai tondu twi class 2 ragia girlfriend yate twi class 1 last time ndu twathie class 2 no Maina ni kinene riu nikio kiranyonira guthia riu Maina muthenya umwe tugithie mucii mathe ni arugite kamukimo gaitu ga kuiganira andu ana Maina ri tugithie ngimwira tondu ithuĩ thaa 10 twariaga muma cukuru he kanyamu mwakoraga itha ngima murara ki ni mukuria kanyamu ni ngikora mukimo muigitwo hau na ni muraru ti muhiu na ti muhoro uguo ni kuga tokono atha 10 ngira Maina ukakura mukimo akinjira hereta tondu ku Mau Narok na kundetu andiũĩ Gĩkũyũ no ndaria Gĩthweri ni kia marudurudu no ruto matiramenyania ri marona ngai imagine ndoĩ Gĩkũyũ tia kumwira gu ndaigua mwareria Gĩthweri ndi athiri undu itaraigua riu Maina ũyũ ri no yo guthie kunjuga ati ni njaragia Gĩkũyũ mucii aria mukimo Maina ngire akigutha thaburia ngima ni ndarire kani na tugithambia thaburia mathe agĩũka hwainĩ aroria Kimani ni urire kindu ni ndire mukimo no cio ngiwiha acha ni turire na Maina aguthire mukimo thaburia ngima Maina utari cai ukada ciaku ciari nene muno na citiakuaga ranji gwakinya riu ni ranji to ni nene cio citikuaga citirahota uciroka ukuhoya okire okuire gakima gagandu rasiga kwira riu Mau Narok cere na nderu yes ona hindi ciaregire kuhurwo hindi ate mwarimu okire ndu another interesting fact ndathie Mau Narok ri ni njaragia Gĩthũngũ kiu kinini kiu kia Eldoret na Ngũrio Nditũ riu ngitumwo tondu kuu twathoma bado na Gĩkũyũ kuu it was actually really behind tondu ona ukieretherwo cyclone urerezerwo na Gĩkũyũ cyclone no cyclone niki cyclone ni hindi ria ruhuho rwahurutana Magai kwanza ciana iria ci icagi-inĩ cimenya nĩcio igatuĩka njunguci ndagũthaitha ate cyclone niki hindi ya kwahurutana kwahurutana nuru wathirie ni gutiri ona mwarimu mwenye ndari athirie ini athiete ri no reke ngwire kou if this kundu kwa shape ne kou tondu after kou ni kuo tugucoka riu Gĩkũyũ ngiuga ni ndiguthie cukuru ingi nguthie Kandeng'wa ni cukuru uguthia gutuhe uhoro wa anake a mahuragwo
Maunaro Maunaro kema mundu mani to nginya ni uruire no mwarimu arauga ati riu ati muhurwo mbere ya cukuru ati to instill discipline ona mamesha maya arimu moka na matari na kiria matara make sense ati muthimu gakome ati to andu ni manyitirwo domu makomete beyond time muthimu gakome hau federa-ini ati andu moka maga muna ithenye murakena to mutire kirathi nyumwe toro so that was such a measure riu twi hau riu muciari okaga kuhura mbere ya ciana na ici ni muona ni igimarire ni iruire ni riu okaka ni ndingihurwo ni mathe ndo kuhura ndige cukuru gatiga cukuru gathi kuri mawaru na Maunaro ko kwari kwega tondu mundu atiga cukuru wathi ukari mawaru no me mari no migunda minene cagi ki hatiri waru itauma kuna karati mundu ukaigua raingeria 18 inye na inye no kurio cyclone ne ke ero akana gogo no riu since then gucia ni gucenjetie ndanaigua Maunaro kundu ni kwagirire gucenjia itondu andu mathiete magikuukagirwo riu ni maundu uria maragi guku uguthoma class ke na gikuyu giki Maunaro ko class 1 ndaririe head teacher gime excuse me sir I've been told you give me dictionary niguo githungu kiu getharukanu nyinde kingwire ndetirwo parade ngirwo kuna kijana ya padre anaongea kizungu nginya class 8 mokage haria ndi please can you help us he this is ama ni this am ama this is leo the disparity in uria leo maundu hi ki mathomo na ki meikarire no njuge ni gutumite hani uria hana umuthi ikumenya guikara na andu mahano kumenya guikara na andu mahano na kumenya ati kou this arm no kumeido njega na ni kuona indo beautiful wow guko maluludu kimenyaga maluludu tondu we roko kimenyaga you have a lot to lose you have nothing to lose tondu ndukiri na kindu anything that you get you'll have to earn it as opposed to kada ici cito cia town ni kwetu ni buru like manze tunajua mate zile za buru yani ile mpya unajua speedster wamemenya ile kwa matatu hiyo mtoneka sana wandate wani no riu gioka tauni ukao kimenyaga no ngirora andu aingi aria maneka ate no ngirora taru munene haria Equity ti mundu ni mundu bado wari maluduludu but warora ko ne fegio haria mekinyitie warora andu angi me in other different places ni andu ukuona maumite haraihu iyo no ngirora a truthful men ni andu mauma ngoraihu no riu ri andu aya tauni ri ndimoragia atiriri tondu banda ndagithire high school na maundu ma buru metu uria moi tauni riu tondu ithuothe tukiri Nairobi ino muigua atia metu uria moi Utawala tukienda na uko Utawala tulikuwa tunaenda F2 heki kiria gietagwo F2 itikirafu to manyu wa soda na madi ati manze tunaingiaga huko tunaharibu sasa sisi sahi tunaharibu yote tuambiriria leo hizi DSM mlidhao tunaharibu yote na malundulundu that did not pull you down hapana inaenda sana because I think it's very important especially kuri andu acio hihi wona ata wendu mainire me think that's tondu ukana aditi ukana aditi ukimenya tarudi na ndiraria urire ungiona kimundu kihana uguo ri kimundu na kiorigagwo kimundu kihana uguo giathire ate na kiritu githaka uguo ni ati ni aramenya he's bringing nothing to the table riu no nginya agetha kiundu ya kinamna kiria giuka nakio king'ang'ane murigagwo mwiritu uyu ri onire kihe mundu ucio no ni we umenyaga kirio ni he kimundu kiu ni giokire na nditi fulani riu nugo ndauga ati na no muiano umete malundulundu ni ugia na gukukirwo no gathererio tondu umete kundu kwina malundulundu no we urang'ang'ana ndugacoke kuu na nigetha uthondeke muci riu ona andu aingi mani tauni na magietha na kiria na hinya ugu ni kuria maumite tondu amenya kuria umite malundulundu no retha utheri taru we wa imagine wajirie Meru kigira Murang'a ugiuka Kikuyu ugithie Eldoret we Maunarok no wende guthiururuka uguo ringi tatari ke wakirutire wira na hinya guthaitha riu na tondu riu nani guthiurukia ciana uguo mani no me uria kwari nditi tondu bado cukuru icio naigua uria citiganite no kirathi wenda ni urenda kumenyekana kana no hure it's a lot of nya ne diga uria twahitukie tondu ni njuga ndahitukie tondu ndagire 371 obotige utanagia 371 out of 500 tiga gutigira hau no me mahota gutinia hau this was digital he got 371 rimuda kaiga out of 700 na kiaga ni kiahitukite out of 500 that was a pass no warikiria Maunaroko kana ni mwathama ringi oi tuguthama bado riu Maunaroko riu after hau ngiuka Kandengwa ni ngiuga mani ndirathie ringi riu
Kadengwa tugĩũka ndarĩ class I think 5 4 rĩu ngĩgĩthiĩ 5 6 mathi magĩtuĩka rĩu onake nĩ anogire gũthama arenda gũthiĩ handũ mahorere na nĩkĩo mũciĩ ũrĩa gũkorwo na maũndũ tukiuma Ngũrio Nditũ hĩndĩ ĩyo ndĩ Kadengwa mũthee akĩgũra mũgũnda endire gakari arĩ nako gakũrũ akĩgũra mũgũnda karĩ gakũrũ nĩ gategwo na mahiga atĩragĩtindĩkwo yani mũgĩthiĩ no nginya mwethe andũ mũtungatĩri anda kuma oi Mandegwa wa cũcũ na nĩ erutanagĩria rĩu agĩthiĩ akĩgũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Joska Mũtungatĩri anda kuma mũtindĩke ngari maerenda makauma Erenda magoka gũtindĩka Ndegwa ma cũcũ mamũthee nĩ erutanagĩria rĩu tũgĩthiĩ Joska tauma Joska mathiĩ Joska ningĩ mera ndirathiĩ rĩngĩ tondũ wa mbere kũu gũtiarĩ na cukuru yarĩ hakuhĩ Joska nĩ hĩndĩ ituamba icio rĩu ciatinangio rĩu gũtirĩ na ũhoro wa okorwo nĩ cukuru ĩkũraihu niĩ ndienda gũcoka gũcokera tondũ cukuru ĩno ya Kadengwa yarĩ njega because it was in the middle of a metropolitan sort of yarĩ gatagatĩ ka marisachi maingĩ Kari, Kefri, Veterinary, Kemri rĩu ũguo nĩ kuga hena andũ ngũrani hena manager ũguo ũguo gĩkĩro gĩa cukuru kĩ igũrũ and it was still a public school only that we had to walk it was around 8 to 10 kuma Thamanda tondũ Thamanda kilometers ngathiĩ Kadengwa rĩu mũthenya akĩngũrĩire mbĩgĩ ndarĩ na kĩmbĩgĩ kĩarĩ rĩu ndaheanaga maraidi ngarĩhwo na Koiro nĩwe Koiro ndũĩ Koiro Gathems nĩwe Koiro ĩrĩa ya gũhiũhia maĩ igue gĩkĩ ndĩrahiũhia maĩ Koiro akũhiũhia maĩ katũgĩra thitima kwanja ndiramenya nĩ Koiro nĩ he gĩkeki kĩarĩ gĩkoiro warutanagio mũkonye nĩ ũngĩ Koiro rĩ nĩ karĩa gacoka nakona mahũthagĩra mathaa maingĩ mũno gũgathondeka ndiũ nĩkĩ ciathire rĩu akarutanagio ũguo kagathiĩ gatarũkĩte wega ta Koiro ĩyo rĩu ya mosquito ũguo kaumanĩte warĩ na maithikiri rĩu ndarĩhagia kuma haha nginya harĩa Koiro rĩu hĩndĩ ndathire na bagiti ng'ima tũu nĩ mokaga ingĩ atĩ nĩ peraidi rĩu ngĩrigwo bagiti ngũtwara kũ rĩu he kĩgui ndaheaga tondũ ndũinũka nacio kĩnungaga Koiro wa mbere ũrutire kũ mbeca kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩũria kĩa mbere wanunga keki o mũthenya ũmũthĩ nĩ ũkũheo nĩ kahĩĩ kangĩ ũrutire kũ mbeca rĩu aheaga ngui ciatigara tondũ ndirenda gũkũhe burĩ gũkũhe raidi burĩ na ndirenda mbeca tondũ wanengera mbeca nĩ kũrehe thĩna mũciĩ mbia wĩiyaga kũ rĩu ndarĩhagwo na makoiro makaingĩha rĩu andũ nĩ makĩendaga gwĩtanio na niĩ manjere ũci nĩ acha hivo koiro gĩgũka magumu magĩũka ũguo tũgĩthiĩ tũcenjetie rĩu Ngũrio Nditũ Kadengwa rĩu nĩkuo ndarĩkirie class 8 aciari mathamĩra Joska we gũtigwo nau tata ndathire gwa tata wa Bethi rĩu ndaumire Ngũrio Nditũ ngĩthiĩ gwa tata wa Bethi nĩ Thamanda rĩu nĩkĩo tuongerera kilomita tondũ Thamanda kwarĩ farther from Ngũrio Nditũ kũu kwa Kiema to Kadengwa so Kadengwa on the left rĩu kũrĩa twaikara nĩ gatagatĩ then on your right hand nĩkuo cukuru Thamanda cukuru tũkiugire left kwa hai gwetagwo kwa hai Kadengwa on the left your left hand then gatagatĩ nĩ kũrĩa twaikaraga nĩ Ngũrio Nditũ mũno nĩ ndĩrabuata Ngũrio Nditũ then kũrĩa twathiĩ rĩ kũrĩa gwa tata witũ nĩ Thamanda your right hand rĩu nona nĩ kwararama nĩ wacoka Thamanda ndacoka Thamanda rĩu ũroka ũkahĩtũka Ngũrio Nditũ ũgathiĩ cukuru ngathiĩ cukuru na maithikiri rĩu bado ndambirie na magũrũ ngigua ndaranoga ndakinya hanogete rĩu ngĩra mũthee rĩu niĩ ndĩrenda maithikiri akĩnjĩra nĩ hatirĩ nĩ thĩna rĩu niĩ ndendaga karĩa kanini ka BMX it was cool ni ndaiguire rĩu mũthenya ũmwe ngĩũka gwa tata ngigua ũkĩnunga taĩri na indo mũikia mwerũ ũrĩa ũnungaga ngĩigua nĩkĩ na oka Tuesday kaba ona angĩokire Friday rĩu oka Tuesday rĩ mũthikiri nĩ mwerũ akĩnjĩra tathiĩ na hau nĩendete ma surprise akĩnjĩra tathiĩ na hau ũrore niĩ ngĩthiĩ nĩ ndĩrona mũithikiri na nĩ mwerũ no ndĩreka atĩa na mũithikiri etagwo Raja Gataji ĩno Black Mamba niĩ ti wakwa ngĩmwĩra hatirĩ kĩndũ ndĩrona mũithikiri ndĩrawona ũkuga atĩa rĩu ndĩrauga atĩa na mũithikiri ndũhana ta wakwa tondũ ũhana ta mũndũ mũgima nĩguo anjĩrire ũcio nĩ waku niĩ ndamakire tondũ wa mbere ndiũĩ gũtwarithia mũithikiri arehe mũithikiri wa andũ agima na rĩu arehe Tuesday akĩnjĩra rĩu ũcio nĩ waku no gwetera nginya Saturday nĩgetha tu no imagine ũgĩthiĩ cukuru ũrakoma ũgĩũkagĩra Tuesday ũkĩmenya wĩna mũithikiri ũgathiĩ ndwĩhutia but I think that changed my life rĩu kumanagia rĩu na hau rĩu nginya andũ makĩanjia kũnyenda mwana iria ciatuaga ona itire tondũ niĩ ndiakĩrĩ ndioĩ mũbira no mehema mwana no nginya ũngĩa mabuatire tondũ nĩ moĩ mũbira nĩ moĩ kũhĩta niĩ hatirĩ ũndũ ndoĩ
no ngai to no Sunday school mina ngai ni arakuona riu indi arakigire mbegi riu nginya andu makuga reke tuguteithie umenye gutwarithia ukanyitererwo acha riu umuthi ndirenda we undeithie ndirenda uyu ngigia thauti riu magikinyenda ngicoka ngikinya andu ngiona marahuthira ungi riu mundu urenda gutwarithia oke na koiro riu magioka na koiro ngakiria riu nani ngakigua wega riu maica makwa magiagirwo uguo ni ukuhetuka nä kå ria rä u rä twa nä mwarimå wetagwo Miss Gathombe ndatå igaga Miss Gathombe atwä no nginya å hä tå ke rä u å cio nä wandeithirie må no rä u kuma class 5 I was very serious na mathomo ngä thiä å guo ngä thiä ngä rä kia class 8 ndarä kia class 8 ngä two cukuru wetagwo St Joseph in Githunguri wa boys må thä akiuga co cukuru mwega oä wä tagwo Naro High School nä mixed ngimwira kabisa muthee kabisa urada mixed oni wetagwo atia oi wetagwo Naro High School muthee ni wari mwega wari wa PDA kijaru to githunguridio na githunguri cia gwiheho ni uri amenyaga muthee ni akoragwo gucitie eri akinjira tuguthie Naro yes agithie Naro maxi ciakwa ni ciahitukite 371 out of 500 ni kuga ndatigitie 29 mani nyingire 400 Ugatia. Ngigithie Naro High School kuni kwa ndathire form 1 Naro eko Naro Muranga kwa resi wa kore kwa resi wa home riu ataneka ati atana kurua ni mwathani yes riu akire MP riu form 1 2 3 4 ndekirie Naro High School ni ura perform kuria ni wenda wa ukitubua kimegia mchaga tondu riu ni ndaikora mixed riu na riu maundu ni makiingihire guku gwa Kameme riu Naro High School na ni wega muthikiriria hihi ungikorwo we hau ndakiri ugagithikiriria wega tondu hau nyigite Royce Kim gaitheka muno ni angenagia heto video arutaga akiga wanaume gaitheka muno Royce Kim akiorwa wanaume riu agiorwa boris kiria mugunda riu ndaingira hau ngiona riu nginya ngiambia riu nginya riu tuire tugakwira haiya na ushaijua unakuagana nini smart haiya te vidole za mguu ni atika henia mundu no ndungi riu ndari muhiju riu arora kindu akiuga kilikuwa kizuli akaona ni vidole za mguu riu ndakirira twa ni njira ndwaraje ngauga wetiga we riu ndatukanirwo hau ngicoka ndakinya form 2 ngitua prefect wa entertainment ndakirugarugaga muno riu ningi andu ni manjia kunyita riu natwekea movie gani ngona tuiri tumanigoka manzi leo tunatuwekea gani leo naweza kaa karibu na wewe ngemenya dio ukira guikara hakuhi na entertainment prefect ni kinduke we watu radio ni maundu matharukira hau reke ngwire ndatharukiirwo tondu riu no igwa ndaingira na 371 na ngingira form 1 ona ni ndaguthaga ki B+ ki head ndaguthire ka A minor no riu A minor yari ya kuerwo tondu ni riri ni introduction what is biology what is chemistry icio athiri mundu toy what is biology what is chemistry the first page of the book yes no riu ndatharukanirwo hau gukinya riu form 2 ri nikuo twacaguraga subject Like jagore chemistry tondu ndenda gutwika pilot izagora chemistry physics geography nigetha amenyage uria guikaire cyclone ndu ngithii uguo ni ngerekia CRI ngerekia history tondu history ratwarana kuna pilot CRI ni muthee no amurekia eni tondu yo ndikundeithia na pilot na riu ni twagithio kanitha kiumio ahiki ni aya ti ahiki ni wathoki ari muhiki amwe madonete mamwega etagwo atia etagwo Joanima na no mwega no muthi riu tugigithie na mbere ni ndio ni atia gwathire mathomo ngianjia gucoka na thutha tawira wakwa ni movie gani tunaweza weka mfurahie manzi ndio hata nyinyi msikie mkofiti ni entertainment prefect mpoa ndatwira entertainment prefect form 2 form 3 ndari nguri wauma A na B wacoka C riu cioka C ni riu twacagura makemistry makinjikia jama konda amenyeke ira history na ciara inomie mwathani ngona muoya matuini wageaga ki ni ndiana ni no horo mama ni ati atwekire KCSE ndaguthire C boeku close to D asa ni rathoki ndiari close to D no ni C boeku ni urona ona kabogia C minor kana plus yongereke kindu ni ciitange gutwara university na bado kungi ni urorio okay uko na hiyo
kama hii physics ungekuwa umegonga juu kidogo tungeconsider. Dreams ya kwasi hapa pilot igethirira hau. Ngethie muthe akijuria ni gucoka cukuru ngiwa ndingicokera. Kimenye uria gwika. Nyitera hau. Akomenya uria gwika. Si boy kuri pilot witore. Dream cut shot. Ni atharara. Mundu akamoke agithiete githunguri hai. Ndiweke mufia. Yari Saint Joseph. Aikora ni hikimatumire okera movie ogwere grade egwe. Ni muhiki. Mo. T.A. Hey Joan. I am loving this. Agatore ke from 4 tuke. Ukadano ina no menya turinge muno tu 5 point. Ogeragerie ni undu wa maraiga ni magathikiriria rucio. Tukira mohoro. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Kama mzazi haupigi mtoto wako na kumtupa nje na besheni, president witu wa bũrũri wa Kenya he kindu kimwaraga kwaga guikara thĩ na athuri mamwire we ũguo nĩguo reciria gũtingĩhoteka. Bado ikawa ni ahadi tu, tutafanya, tutatenga. Hadi lini? Tunataka kuona vitendo. Muda wa kuzungumza umepitwa na wakati. Oma uigiririku no shaba. Airetu ere mahorirwo thithathi na gutigwo na nguraro Laikipia marenda kihoto kiao githamake na matereba a ngari cia taxi ikihuthira mitambo ya kiriu kuiga mirothe kuria Kiserian. Ni mohoro ma thaa thita na niciemera hojitagwo Dan Wainaina. Airetu ere tauni-ine ya Nanyuki maratindikiriria maabitha borithi kuhika uthuthurio konainie na kuhurwo njirongi mweri umwe muhituku ni mundu marakurana wega na kumatiga mari na nguraro gwati cia rithathi. Kuhitukira wakiri wao niwe Lucy Karia. Airetu acio Dafin Karuitha na Penina Kinoti waugite ati ona matingihota guturanira kigena kia urigiti niguo marutwo rithathi iria ihatite mere-ini yao. Marenda mwikwirwo cio ikiongono ahingurirwo thitango na ninge arugamirire urigiti wao. Wambui wa Icogo niwe mwandiki witu wa mohoro Laikipia. Wayo wa tariki 22 mweri muthiru watanyitwo gukorwo uri wa arata eri gucemania na ngimerorere bitika cia muthako wa cricket runyanjara-ini rumwe rwa nyamu guku Laikipia na makihariria na guthii bitika-ini ici gutari na mihinga. Kulikuwa na party ya tournament ya cricket around Olpejeta Mkwe. No mari bitika-ini icio ni monire kuri na ngurani gatagati ka Mumeti na muratawe. Tukiwa kwa ile tournament tuliona kwa umbali nilikuwa naona confrontation between two ladies na now the guy who shot us, but hatuku pay attention sana kwa sababu haikuwa inatuhusu na tuliona ni watu ambao wanajuana. Na utukosho makinuka nirio nguranisho cia tuthurire marakara na gucungiriria okurathwo ni Mumeti arongoreirie kuratha muratawe. Tukienda tu venye tulifika mahali kwa mavichaka akapiga U-turn. Na mimi ambaye tulikuwa kwa hiyo Prado akatuamrisha tushuke chini and we joined the rest kwa hiyo taxi. Na vile driver aliteremsha tu kioo kama the guy, sasa he saw where Regina was seated. That's when he fired. Kuratho guku gutigite umwe wa airetu aya na nguraro njuru cia rithathi nda watindagiota gwitwara na muru nawe ali na rithathi mugongo-ini wake. And akipiga tu ya pili nilisikia marafiki zangu ambao walikuwa wameketi nyuma yangu they were screaming like ameshoot. Vile niliangalia nyuma ndio nikaona huyu rafiki yangu alikuwa amebleed kabisa, and then sasa akashoot ya pili bado tukipotea. Kwa hiyo scene ndio ilinipata hapa kwa my right arm. Wakiri wa Lucy Karia augite kuri na gwikururia kwa maabitha borithi utavania uthuthuria na gwikia mwikwirio ngono ni amuthegi yake kumenyeka wega ni airetu aya na kuri ari ndari araikio ngono na mushiga wake aliona guo. We've tried to follow up with correspondences letters to the DPP and as well as to the DCI and the police officers. No action is yet to be taken. These are private licensed gun holder. That gun has not even been taken by the police officers up to date. Tried to follow it up at the station, they do not have that gun. Riu ni moritie maabitha ya aborithi gutengeria uthuthuria niguo muone kihoto. Andu-ini ha Kameme Kayuka Mwigi Laikipia. Nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icogo.
Matereba a ngari cia taxi kuhitukira mitambo ya kiriu mwena wa Kiserian ni marugamitie mihango ya ukui magitetia riera rerito ria uruti wa wawira na matariirie ati matikoretwo makiandikithia faito yothe ona thengia kuruta wira mathaa maingi. Maugite ona thengia ya marauga ati ona nginyagia thirikari hamwe na urugamiriri wa kambuni cia ngari icio ni ifatie guthikiriria mateta mao niguo kugacirithia wira ucio. Na bado tunaendelea, tumeamua kuwa na mgomo kwa sababu ya bei ile ya online wanatulipisha ni bei ambayo haijafurahisha sisi. Napita siku mtu anatoka kwenda kazi inabidi unalala nje ndio uweze kupata ile kitu utarudi nayo kwa nyumba na kuweza tena kulipa ule partner tunafanya naye kazi. So tunakuwa na changamoto na wakati mgumu. Napata kutoka hapa Kiseria ni kitambo tulikuwa tunaenda kama shilingi 1500, sasa unaweza pata unaenda na 800. So ukipiga hesabu hiyo 800 umeenda nayo, upige hesabu ya mafuta, upige ile hesabu utafanyia gari uitengeneza na upige hesabu ile ya kupatia ule mwenye gari, unapata unabaki uko bure. Unapata ni kama sisi tuko hapa tunapatia watu lift kwenda town alafu tunataka wakiweka bei iwe ni moja. Sio ati hii application inatumia hii bei, hii nyingine inatumia ile bei nyingine. Sasa wale wateja ndio watachagua wenyewe wanatumia application gani, na commission wakiweka pia iwe ni moja. Kwa serikali tusikize, kwa maana tumekuwa tukiumia kwa muda mrefu, na kama sio hivyo hizi app zote zifungwe, maana hakuna kitu tunapata. Na aikari mwena wa Rotian na Ewaso Ngiro Narok ya mohuro ni maratetia thirikari ya kaunti ya Narok ni kwaga gukinyaniria utungata wa ngari cia tunyaga kana ambulance. Marauga hindi ya mutino kana hindi ya mitino itiganite ni makoragwo na ihinda irito gutangikira aria makuruhanio nayo. Gloria Mogore wa Ngugi ni mwandiki witu wa mohoro kuria Narok. Kuringana na aikari aya utungata uyu nduri hindi wanakorwo gukuhe nao, makiuga atumia aritũ makoretwo makiona thina riria mekuheo ciana. Aingi ao magekora makiherwo ciana mucii ni kwaga njira ya gukinya thibitari munene wa Narok uria niguo uri gukuhe nao. Hata kama nafunjika mkuu, hata kama bibi na saa, hata kama ugonjwa na ingilia wewe, uwezi ona na macho na ambulance iko na ene nduthi na aruti wira a miako nio makaite makiria makiuga nio macemanagia na mitino hindi na hindi inde utungata uyu ugakorwo uri kuraya nao. Sisi hapa hivi Wasonyiro tumeathirika sana na hiyo mambo ya ambulance. Kwanza sisi watu kama mafundi, kwa maana hapa hivi kuna vijana wanaanguka hata na pikipiki. Unakuta sometimes tumekosa hata hiyo ambulance ya kufikisha pale hospitalini. Sisi hapa tumeathirika juu ambulance hakuna yoyote. Mtu akipatikana anapelekwa na probox. Hiyo probox inampigisha mashimo. Sasa hata kufika huko anakuwa tu ameathirika kabisa, ni karibu kukufa. Sasa kama angepata first aid afanyiwe first aid kwa ambulance, angefika huko akiwa safe. Riu marahoya thirikari ya kaunti kurehe utungata uyu gukuhe nao, makiuga matigagwo matari na wiki tiga kungethanira na mogwati ma mitino. Ukipata shida hatujapata ambulance ya kuja kutusaidia, na hiyo ndio tunalilia tusaidia na hiyo. Kuna majanga mengi inatokea, kama kungekuwa na ambulance ingekuwa inaleta usaidizi mingi sana. Kama juzi kuna mwenye alipata ajali tukakaa karibu wana hawa kama hajapelekwa hospitalini. Tumekuwa tukipata ugumu, changamoto sana wakati tukiitisha ambulance. Kameme Kayuka Muigi 101.3 kaunti ya Narok. Jitagwo Mogore wa Ngugi. Mohoro mangĩ nĩ thutha wa ndagĩka 50. Jitagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muigi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Koko nĩ gwa Kameme Kayuka Muigi tugithi na mbere na gucanjamũka nĩ ngatho kũrĩ ũratũthikĩrĩria, we ũratwĩrorera nĩ ngatho. Mwangi wa mũthio na nĩ ndaona Professor Simon Gesharu wa Mount Kenya University. Thank you so much. Owe mitambo-ini Shadi wako re Naflax Collection orauga kinyire tene muno irongogoko. Thank you. Jose Arts, thank you. Mureige Korea Diaspora Simon Murashia okinyire tene. Asanteni sana. No birwe mwagokoro ngire ha tucokererie na Njugush ania tutwarite wega tutire turakinyera ritwa Njugush actually bado turi hari ha Kimani agene tu high school Timothy Kimani Ndegwa koguo twina timo for the ladies ni team ladies Asha jamuka twina team for the guys twina Kim
wa Ndegwa mutungatiri Ndegwa wa shushu Ndegwa wa shushu wow na no tuthiete wega ni ngatho ndugathenge Biru imwe igiri nigetha tukorwo riu tugitwarana na rugano ruu rwa team Kim wa Ndegwa wa shushu Adungu oyo wathii kukuite gikunia kinene uguo aya ne managu na sagada twara thoko kai wendagia managu thiku ici ni ndagurire mbego kuma kuria gwa Tupande na ni ciringi 50 tu ngecihanda kimera kihituku na kai cibataraga ihinda rigana atia gukura managu thoroko saga cikuraga na wiki 5 nginya wiki 8 no ucio ne nduka-ini o yothe ya Tupande by 1 acre fund mbego ni certified cia gikiro kia iguru igakuhe magetha mega na oho ni mahea mundu mataro nigetha warima ukuma na maumirira mega kumenya makiri horo wegie kurima managu thoroko na saga cera nduka-ini ri hakuhi nawe ya Tupande by 1 acre fund wari na mutaaramu wa Tupande kana hore thimo 0800 723 355 Tupande, together we rise. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Nĩ thaa thita na ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic angĩkorwo wĩna biacara ya gatagatĩ nĩyo medium sized account ya Pamoja Trader Business kuma kũrĩ bengi ya Stanbic nĩyo ũrabatara gũkũria biacara yaku ndĩrĩ marĩhi ma o mweri ndĩrĩ minimum operating balance na nĩ ũkuona insurance ya nginyagia 500,000 ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kũrĩ 22208 Kayo Kamboi gĩthĩka memefem Mekola itoneka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem. Thank you so much. Umuthi ni waturehera mugeni mwega muno wa Kirusho ucio ni governor wa Kuria Nyeri. Thank you so much Governor Kahiga. Ndimurehagira ageni ega nirire nyu mutarenda kamukora na mood swing mara muruga mutiega mutniega you know Governor kwendo wege foko oke haha kire athi ha State House kire na gifoko ku ndio ndaria nini ukunyita gifoko eto ne mwarimu oke na jamiu ere anake harorokia ithuru ari ni to ni matukanĩirwo mundu arokera muthi yo ucini akauga agatu anyway ni maundu maritũ maya mathare mwana ni mundu ayaya ikonya na sakare wa ndaro atirere team riu ni warikia na riu your dream of becoming a pilot colors it is chartered colors no unadingĩigĩrĩra njoa ni tondu ni wĩhia wakwa munene ma because I lost focus somewhere. Did menya ne but I lost focus. Ta Stacy durajira te Stacy arakwira ati akenda gutan camera. Hadu akiajira excuse me. I want to kidogo. Ngarigo kidogo aji. Jaza dinaigu. Kidogo. Raizi wata kuga kidogo wekore we kiria we cabinet. Kidogo tu. Riu ri. Tago katasi. We horo wa pilot ni wathuka riu. No anyuma so hĩndĩ ndaumire mũthenya kĩnjeru kĩmenya ũrĩa gwĩka ngwenda gũcokere rĩu nĩguo ndamenyire nĩ atĩ ũngĩkarutika pilot nĩ njaragia mũno no njĩke journalism ũngĩambĩrĩria kũrũra ngĩatha cukuru tondũ warĩ entertainment warĩ talkative prefect ha ũranyona ndiaragia mũno nĩ nema gwakwaria na ngaigua ndĩca ndihotaga kwĩyeretha rĩu ũkĩroetha cukuru rĩu ngĩrwo njatha cukuru ngĩthiĩ ngĩthiĩ cukuru ndathire private university ngĩrwo rĩu ngĩona iratathi rĩakwa ndĩna ciboe kũngĩrwo nĩkĩo tũmwĩra mũthome ha ũkĩhĩtũkĩte ini rĩu no harĩa ũgũthiĩ ũrugĩre mũciari
o tamu wethe ngiri kana rä kä ndå rä tuition aingä wa gå ndikåhota å guo ngiri 300 manne ndirä ndärarä ndirä ndärakoma ndirä ndanjä ria thabarä ndirä ndethamba gå tingä hotekeka rä u ngä etha cukuru he cukuru tagwo Kenya Kenya Institute of Mass Communication gutigana matåbågagia atä magä ka ma advertisement maya ma ndästanga andå u atä ng'ania rä kuo ithuä tå ngä ka Kenya Institute of Mass Communication tå ngä ka advertisement no ä umire ta series season 1 rä u tondå cukuru ä yo kä ambä rä ria ya thirikari ambä rä ya the Mother Broadcasting Company rä u andå mathomaga wathomaga wä wä ra rä u hä ndä yarä kirie magä thoma rä rä u ä gä tuo ya thirikari it was still under Ministry of Information as opposed to Ministry of Education rä u twakä rä na ka advantage so that's why a lot of people maybe maumire kå me igweta rä u kå u nä kuo ndathire na ngä ona cukuru na ngä gä teithä ka ngä ona onako ndionire regular ndonire evening classes hä ndä ä rä andå angä marathiä gå koma nä guo tå rathiä toro kabisa na ugo andå nä mageithanagia må no ndirica-inä nagatirisha kä handä onera andå mingo akahätå ka akangeithia na Domilele FM rä rä matirä mä tugo rä u ngä ra Kenya Institute of Mass Communication. Tumeta Kenya Institute of Making Celebrities. You know. Gira yani ro career road rugi gira ku githomera kothi ya journalism. I've done journalism. Haya. Tangathira mohoro. Na ngikihituka ku ni ndahitukire. No wathomire? Ku ni ndathomire. Rĩu ngĩkĩhĩtũka no rĩu ndahĩtũka ndiakĩonire wĩra kũringana na ũrĩa ndĩra ngĩthiũrũkia maratathi ona DSM ndana marehe mwathani mwega mũiguaga na ngerwo imefika kũndũ guothe wĩra gwa imefika no nĩ ũrona hau rĩ mwĩnja haijafika ni reception aje imefika no itafika rĩu ngĩgĩthiũrũka ngĩaga ũgĩtuĩka ũgĩthomera journalism ũgũthiĩ TV ũgĩthiĩ journalism ndendaga gũtuĩka mũtangathi njorua wĩ gatũ wa tũmeme no rĩu ngĩthiĩ kũu ngĩũrĩria rĩngĩ unataka kukua fanya hii journalism iko na kila kitu kumbe ni kuhenio journalism KMC yale ya print print so I'm supposed to be writing magazines and maybe that's why I wrote a book I'm supposed to be writing magazines and whatever newspapers rĩu kũingĩra cukuru ma ndĩrakora nginya wathiĩ kũnyita kamera ũkerwo no this for broadcast journalism tondũ nĩ magakĩrĩ nginya thaka na marora mahana broadcast hĩndĩ ĩmwe matwathire kũnyita kamera tũkĩrwo you guys are supposed to be behind the cameras na kandewe ĩgĩtwĩra sisi watu wa broadcast sura zetu ndio zinafaa kuwa mbele ya kamera gaida kwa magama kandelea tondu ni ndimirikana kandelea ajirire uguo iriga gukorwo hi thutha wa kamera ndi mbere ya kamera na ngimeririkania ngimira now who is behind the camera with his sura murago mutiria thaka na ithiguo matwira to nginya one magorirwo nginya thuti tezi ya kuthima nao niko hapa katika shule ya Kenya Institute of Mass Communication nikitangaza mbele na magathi makaeditithia makaedit teacher tell us how we did enyo muraro atia right why when where 5 W's why when who where today behind the camera the president has decided he has not decided Either to writing na tukikinyire nie ni ndaigua hinyerekeire to nie tiguo ndendaga ngoro ndi mbere ya kamera no rero sura bado ngiro na nima kurigana na manjira nima na we ngiro na TBT maule nima no mundu ndabati ukwira uguo tondu ni gukudampen your spirit na ni ukiumite kura tugikinya ni undu wa inya ngai mundu acokia kwire ati ndohana mbere ya kamera ana thutha riu na ngai ni munene makiri thutha nie ndikiri mbere ngai akiri mbere we ndwakenire wi kuu I felt the whole because and actually what I did that ya kirathi gia TV production na film because I felt sawa naweza kuwa officially I'm not enrolled gwika uhoro wa broadcast however wira we moko ni ngaigira kirathi gia TV actually I was the best in TV production TV they had a TV project nyingi muno ndakireze cia TV na mwalimu akinjuria wena nduru wa evening ureka journalism na ureka TV ngimara ndenda ku just gain na he andu maska ivaga classes akarigwa ya marauma kirathi no we ni gukoroka na no ukago tuko ni mwalimu cia nyitira na njira na makijira uria gwika we won't make it official to dona kigerio ndeka arima kaga no ndaritwaraga mbere because it's not allowed no he was so interested kumenya nikindenda gwika uguo na ningetwarithia teacher how did I do this now
Akaja now it's okay but you need to check on ABC. Ndiru gikirikia ndarikia kothi iyo ndiahotire kuona wira. So but Ugucoka Joska. Aca nä ndaregire na ngärega na kaba kå rega he maå ndå mamwe tuga kaba kå regana namo tiga kuga atä nä kwenda kwa Ngai rä u ngä thiä kå rä kia rä o må ndå areugithia mi niko na anti yangu ako huko niko na anti yangu ako broadcast ingine cigwete å rä mweragwo ako nini Citizen huyu akikataa kuna mwingine ako KTN huyo kama ajiski taenda sijui ine Twin Towers kotao wenyu ako busy mi kama hajiski pia by the way naeza enda Nakuru kuna sijui station based walikuwa na option ni magwito gutire mundu wekite media mundu athiete uhoro-ini wa utangathi ni cucu hindi ya kuire ni akirirwo ngatheti-ini ucio niwe wathiete media-ini ithi gutire mundu ona ui gutangathagwo atia riu gocoka ukiigithia ndenda weka media ni ndu ni ona muthu uyu mathe ndari amenya uria ndega cukuru athoma uhoro ucio wa andu aya matangathaga ikimani no utangatha ikuo riu twarikia ri ni ndaaktaga drama muno ndi cukuru ona ndi college iyo actually na itanamba kuria school fees ndathire ngiuriria drama wanapatananga wapi tondu mari nguthi muno Annabel Mutua AOJ the big names in the industry Teacher Morgan mari ku Ninja mari ku so I went and asked na ngiro riu drama ndamikumetie muno na ngamenyitirira muno riu hindi ndarikirie ri Annabel Mutua ni anyonete ngiact in one of the plays na he had started ndio makoroma matahidi hai ngithie he gifindi mambiri gito hapa kule news gitiapikite so he thought of a crazy person and how I became to be crazy no igoro ginya ndagira githugu ni ndo marundu sorry riu hindi atwa kiingira hindi ya mbere mokire ri twacemana riu maundu-ini makwa mothe mani ngoro ndi thutha mundu agicagi na mundu agicagi ndarigaga riu twaingira KMC he andu nginya moe kwandika script mokire cukuru iyo riu tigana na niĩ ndageria ndaingira evening classes he andu maingirite cukuru iyo tondu ni mono drama me high school mega muno so they were even our directors ni atiri undu njui tukiingira haria nia hatiri handu ndonire riu ambere hindi amokire nigetha ndionanie ri ndahurire mbu ndaugire mbu makiuria who wants to present mamundu maka Kamega High magoka mena poem maugite shabash ni he poem twaugite naro kani no gwikira andu movie tuthiathia drama riu nie ngiuka riu ngiona hadi hatiri undu ingiteithia ngiuga mbu andu makiaroka makiguo mucio muguruki dia kane OJ wo dia kane abe akiga who is that akija can you come ado mathekete makejia niki I didn't have something to kirea kuonania but I can do a little bit of that makijaribu hapo ngihula riu bwe mwejeka akiona ni muguruki from there the next point aranyona ni day stage ngia akitaka guka he muthe waturangagira kuria mau naroka na ndoga icigo-ini kuku guthe ndanathie kwana cangira muno muturire-ini wakwa he muthuri waragia ndari magego na ni aturangagira riu na muici angimurumate riu muthuri ucio okire atwamuhea mukimo ni thagio muno ni weka wega muno tatwaje mamu wanyu kiria gikiri so when I got a role it was a one line hakuna mtu alikuwa anaitaka tondu ka line kamwe ngimenya line ino ndauga ota mundu ungi ndikuhituka ngiuga no ngumeta murana ta muthe uria aturangagira yaguri kuga yes my lord maita matatu ugetwo Habakuk yes my lord riu hindi ndameguthirie uguo tugika rehearsal tondu riu Abel ni magicokaga na OJ gukirora uria twikite ati riu ndi ndaguthirie yes my lord Abel mena OJ makiuria umsasi ni ule wa Nduru kwa nini mmempatia line tatu line moja umsi anafaa kuwa na line mingi but wacheni kwanza tuende zonos tuadhia RTI niko toa I mean NYS wacha tuende tuchape hizo tuchape this first level ya drama tuone dati kuu kila msee akwapi Habakuk bana it was an issue ginya Fred Ndimuli then I think alikuwa somewhere anasoma news I think he said this guy needs a bigger role muna mu waste juu ilikuwa ndari na ngozi ya Egyptian my Egyptian alias Farao mekagira so ilikuwa character poa sana and that's when now these guys Kakamega aria metu aria mwe kwandika scripts na ku direct kwenda nyinyi tondu hindi ndaingirire room makiandika script makijira toka tunaandika script kwenda nyinyi by the way we hau ni uraigua matikigua Gikuyu no ngwe hau nao mataurire andu mangi gucokia the muno
riu ku nginya ngiheo adjudicators award niguo twathire magirwo tengenezeni script vile na material uroka gutwira tewe hau ku act high school riu ringioka na mahana gicagi na andu agicagi ni tuyana hawezi watetea sana ine no he uria tuwi he uria tuwi no ngiuria mugathe gacagwo he uria tuwi riu ri niguo nderirwo riu rukana ugicenjia gutuika riu ono no kwambiriria gibindi ngiheo thiri ya king wa mutocio gwethagwo successor in the story riu successor ucio ri gutiari kihi kingioire after him but I had a series mari na mwana na muruti wa wira wa kuu na hatiri mundu we no ni ndonire riu nini ndakire na thiri ndaukaga yes my riu ndaingirire riu sorry rino ni ya muciru ya mbere riu akenyo na bas twari national sigioka Bomas of Kenya nilipiga show Abela kaniambia manzi leta jina yako na namba au ni hoire namba akicoka akijikia gibindi geta hapa Kuda News nikapiga ua kijana unaweza kuwa hata director ngimuria wa ndo wa kibindi ya TV na zile makwenda zilikuwa zinaniambia ati sina material wera kwa na material oh my leo ngikora leo de hapa Kule News de director wa gibindi na aria manjira ndire na material mana zunguka Nairobi mundu ndakana kuige atake kwera ndure fande toka funga mlango tuna discuss script na hata tulishindwa hiyo script wanadiadhira nazo no Ngai ni munene yes kidole sambusa mundu ndakana kuige thi mundu ndakana na andu ni mari kiundu kiu muno talk to them ati ukeigithia mundu thi ati ucio hatiri undu angihota na hindi ya wahota ni moka makeyugithia na mane tuonete ni agathie kunene nie kimundu na no njige muthi tugithie mucemanio handu gicagi kundu ndeciragia ru nditotorete ndonekana ru ndiagithie TV ini ndonekana hindi ya mbere TV ini twathie kamucemanio na ndikugweta twathie kamucemanio riu ri tondu ndiretia ni nyonekete rita rimwe kana mere TV-ini riu ni ndiretera andu mauge haya ni muonaga uyu mundu mwe nyendete muno akiruga makiuga haya by the muonage Kimu ni okaga KTN he kundu okaga ngiuga haya kundu okaga riu kimundu kiu kinene na ni mundu uria uroraga hihi no me atugikura he mundu uria gicagi wonaga ni ingikura mani ngienda gutuika to role model nduke gitani boy uko ne gutiniria ng'ombe tondu gwitu twatinagiria ng'ombe nyeki muno ni ku andu mathia kwa hai kuya nyeki ucio wari wira mwega riu he kimundu ndonaga kingikorwo ki role model kinde akirirwo gikiuga ate Kimo gako ndeithia ni tukiona ke ithu tutiona ko tuonaga engi akijino to Kimu ni agiukaga ri mutire kionaga akiuga tugiatha ki ni horo cio wahutirie ndagikeno mwathani ni muthene Ngai hinya na gitiine tondu ni utangathagira andu uyo ni wetu ametoka gicagi moja na mimi andu no makuigithe na ndimenya ni kiko na kiuru na andu na ni muturine wakwa nyendaga gwitania na andu aria matari hinya tondu andu aria mona ta meka hinya mae wiru ona ti wiru uroraga andu kamanyarara ukariguru uyu ri na mawarora uri uranyararwo ona kaboci ugukira uyu uranyarara no andu meka undu kauga ucio ndangihota wahota Ngai na nituonete by the way na mekiriganiro kinene muno ndangirigana na kuiga na ni undu iteka ni kuriganirwo ndukanariganirwo tondu ucio matiri hadafu no mari uka makunyarare batia unajua haiwezi ikaweza kuga athi ungi akuga na tuliona unajua vile umeng'ang'ana pia wewe ni mtu unang'ang'ana kabisa matara atiri undu ngituka athakaga uruma na nio maraiga arehete ageniega ni athikagiriria mathikagiriria haya na ndiramonete TikTok haya na ni mathia muno TikTok unga video cia haya Ngai eno engi irathie na no magukenia na nikio kiaugite Ngai arotuma matuike airaku ari othe mana uta wira wa gugucambia gutiri kundu magathi taru ithuĩ ithuĩ tutiarĩa gũthiĩ kundu ithuĩ na mbari ya ndegwa wa cucu na nikio ni nyendete muthuri ucio ithuĩ tutiarĩa gũthiĩ kundu ona mutheni ari twa riu ona kuga hatiri handu mugũthiĩ who is Jehovah Jireh uri turaga gũgĩtĩ-inĩ wega wa Ngai ni hau korwo ni mundu aheirwo Ngai atuĩkire Ngai tondu nuona no ahe andu cabinet akameta ya riu akauga riu ni acio no Ngai ni mundu heanaga indo atari na wiru na Ngai is God of justice nendaga cia huthu na nikio ni nyenda hindi ciothe gukorwo wi muhuthu we hutha Ngai akurituhie andu wirituhie ucoke uhuthio Ngai akuhuthie riu we hutha urituhio ati muga kuu matingiona TV iyo they very busy magietha kindinyitaga
Ndio nä ndä tå na top box no nä macia nyitaga no rä u ndangäaugire atirä bata wa kå ngugo tiga kå hå thia må ndå tondå ndå wä rå å cio kä rä a gatuä ka tarä u he rå gano rå rä a rwa Simon Kabu thank you nä ndä rakuona Kabu Simon kwä watea baba nä ndä ndä kameme-inä kabisa Kabu Simon wä fiti nä ä kä raga macicio no kaingä ä kä raga macicio må twe amoyaga igå rå nä makä mbaci Simon nä acarä rio kamå kwa karä a gacurä gio nä maenda kanitha Simon Kabu må thuri nyendete må thuri mwega må no bonfire rä u nä wanjia gå tuä ka producer nä jabo jabo na watu weka producer wa TV na wajia kuona ro ma TV ni riu ni kuthie riu kabisa riu nginya ngetwo harambe na diriki imani atoikagia magerio-ini ambe hagwa kanitha na diriki riu ni ndakiingira kou uraikara kwao riu hindi yo ri riu ona ni wekaga na kunjo to ni thamire ni ndaheirwo ceki yakwa ya mbere ya ngiri 30 ngithama muci ni atatoigana na muthe ni ngithama ikegire ndathama kindu iterito to ni ndie ndakombora nyumba unaigua muthe either ni akite nyumba ya mathirebu maingiragia utheri ngiakomire muno maingiragia utheri chwa riu ari kiuma chwa ri thiini ra kumurika oguo ra gucuthia oguo ndukire kimu ni mwega riu ukothi uguo muthe ni arutanagiria muno agaka nyumba ya marima mathirebu no menya mathirebu matikomanaga riu hatigaga karimu mundu no amenya kiria mwakia tawa riu tuko naguo mwakia tawa mirurie kauma nja kirata tukire riu ri ugethama ndaiwa ngai yakwa mutheri to nä rutanagiria riu tuma kou ri muthiko nä ngenire mani wena ceki ya ngiri 30 ni ngithama ndathiä Taj Mahal na riu ri he msupa ndari nake college etagwo Celestine Dinda wewe mukamba ni mukamba wa Githurai riu ni wandeithirie gwetha nyumba to ni ndio ria nyumba ciethagwo ndio ndetha 2 bedroom ndikane kare ndiretha na ngiri 30 riu akiona Trans Army na hau Taj Mahal hendi Taj Mahal yari hau niho twathia gwika shopping ndari hu tukagura tu jacket ndiye igathira guruka riu ndathamire na ngiri 30 uri iteritwo ni ati Nairobi ukiriha nyumba urihaga iyo cio urare tonderirwo nyumba ni 8000 8000 na ndire na ngiri 30 we kumbe hena deposit ya nyumba icio ciatuika 16 yacoka yongererwo mai deposit ngiri thitima ngiri icio ni 16 plus 2 18 ngiri 20 ni ciathie mama ndire ndiraria hatire na transport tondu ndio twathie gucutira Kawangwale ndonia malundulundu we reke ngwire gugikinya wiki igithira ni ndainite ni njagite kuraya ni njagite kuraya ni nguinuka nie urenda gucoka mucii ngianjia kuria biscuit na tomato sauce tondu riu indo ni ithirire biscuit ici ni iria mathe angurire mathe na ni athire aginjikira thoko tala kangundo kigura muiko akigura thaburia Morio ni ona wira nie wiki igithira ni ndacangite ni ndathiriirwo riu na no ndithie wira riu no ndakiambiriria maisha pambana ngicoka riu twihamba kure news ri uguo na ningwira mundu umite nduma-ini ni wendaga kuhorera acio twina mesawa mimi kiti wa roll ndapiga ni ndathia nginya rugori ya Abel sasa na hapa Abel akaja hiyo ni kali ugiuka gifidi he gifidi twekire it was part of hapa kule news but it was a segment itagwo Real Housewives of Kino hindi yale ya Kino it was so beautiful andu moragiko happy episode 2 hiyo ikakuwa kipindi starring Njugush na kina Witi wewe riu ni twathie gikiro kingi bado ndarariho guku gutwika director na riu nginya riu bado no ndarariho guku kungi ni urahara riu maundu magiuka magirite riu ngikinya handu bia ni ciraingira ukahurwo thimu ate unaweza ku MC udati ku MC wika ate na nalipo mwisho wa mwezi ana pesa ngapi ndienda kuria niki marangia si mimi naongojea 68000 uko 68 ana kuria roria wega abu mundu aragwitira igana ri yake ni ndirenda wacha niongoje 68 every month ndurenda ngiri igana aiwe no wende ngiri igana na ngiri 68
mathabu mao kwenda riu ke makiri muno kiriboi mundu ariganagirwo mundu ganariganayo na nikienda wikunya gutu wanarikanio rimwe tondu ni ndikana karibu ni atia ndekaga so tugithie gibindi gikinya he andu giakinya twakinya 104 episode producer gĩcia gĩbindi kĩu nĩ gĩathiĩ mũno mwene gĩbindi kũu akiuga rĩu Abel Mutua akana ũthiĩ kũrĩa ũĩ rĩu magĩkĩhĩtania na Abel rĩu niĩ na nĩ Abel wandehire gũkũ rĩ ngũthiĩ kũ Abel no ndauma noguo nĩguo gĩbindi gĩathire but the main reason ndaumire Real Housewives of Kangware nĩ tondũ ũrĩa wandĩkaga gĩbindi kĩu nĩ Abel Mutua na nĩwe warĩ na concept he had the character Bible nĩ aramenya Njugush nĩ wamũthondekire atirĩ character atathondekire hau so if angĩkorwo cio nĩ auma rĩ then twagitigwo atia gĩakua Kenya abanyume andu ukinya handu maga ata hakuagi mpoa ata hakuagi mfani kumbe ni uria wakwandikagira ni eherire riu hindi ya mbera umire ukiuma nake riu niguo twakiumire TV-ini ugithiko mucie hau Maganas hau kiria 87 no Maganas kirisi state ni ciathira ciathira no retagirwo MC ukarega riu ni kwajia gwetha guys mkisikia kitu usinisahau niko nini na unataka CV we waja kiumane das ginya gicoka thieta abotige na tiguthinjwo ngarudi kwa abotige wetagirwo MC ngirigano kamera atia dina 68 end of month kunoga ai wewe sasa series hauta watch 24 juu ya mtu anataka ku MC wa harusi kale urahika 68,000 urenda gwikara mucio one series gehuroke geshutete Monday to Friday I'm shooting the very top show in the Kenya right now why are you disturbing me iwe mamu kuguruka ndaguthaitha mundu ariganagirwo itraude birwe mwe one molo waru unachoka musi arori ate nani akona gagazi na munikumbuke ente weekend ni kuona movie na gwikira tonyatha wiko mushie na wina muikaba asa bado yake thurai but she's happy I'm there gamure unataka twende wapi leo naigwa twende 87 kandi tukalia guko 87 tuka ndogoroki twende mwathani Expressway nekuhekeka tukarigwo nĩ ithaa ndugatigwo nĩ ndege kana hihi biacara ya hidahi urenda kuhingia Kitengela Peters Driving School turakuhe confidence road stability car control maintaining moderate speeds road safety ugatwika a very skillful driver weyandikithie umuthi Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Kasarani Ruaraka Huruma Githurai 44 and 45 Zimmerman Kahawa West weteithie Juja Makongeni Thibone 0705 050504 tucerere our Facebook page Peters Driving School and Computer College Kenya Peters Driving School tunakuja Thaburi 24 muhari wa mugwanja inywe hingo ici hingo kai inywe mirango ino ya tene hingo kai niguo mwathani wa riri atonye thiini Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamutini Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini ukai na family cianyu inywe mugomeirwo ni merimu ndwarikana unyui wa joy ni ugoka na tiri waku wanyu tuhoere tweherie kirumi githomo giki ni gigekirwo riri ni Bishop Dr. JJ Gitahi we wafata muno kuri ithuĩ Kameme kayo kamwĩgie kayo gaku ũũgĩ waku na wone waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatinda gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũmarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayo kamũingĩ King Samiga rauga kana uyorire Mathare muthoni wa digital roiga 68k ni top na wewe weekend ni ugucunga utindogethie wira wagirigana Mwangi wa Paris aria mire maraiga ni magwatuka mbaru wakarura wa nyutu ndirakuona mwe kuria Yokohama
mutiguthikirerie mwena wakwa nyu muthi ni mukire mpango wa kando mathamire skiza tune to bade bwa nkore 23175 23175 ati ndiraigua tari therapy ucio ni waziri Alice Wahome wa migunda kuma kuria Naro ni Naro high school Dakaire Jehova ake tonga giri anero ningayoera naga gikaira Jehova gairiria ndi munyamaru gai na riria ndina mathina maingi norio nguririkana gai munyumbi na riria njiganire na 68K ndingemuririkana Ndwaririkanaga Ngai agadire mutwe mwega ndiaririkana hĩndĩ ĩyo ndũririkanaga no rĩu maũndũ magĩũka magĩtharũkana tarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ tũraikara comfort zone Stacy na arĩa angĩ rĩu mbeũ njĩthĩ na Naitekei riũa nĩ rĩakanaga mbeũ njĩthĩ mũkoma kama karagaca rĩu gathiĩ atĩa mũndũ ihinda rĩrĩa narĩo no rĩo rĩho wahota kwaga another opportunity yes na rĩu hau Ngai akũhete ona we one ta ũramuonia nda na andũ nĩ aingĩ marabatara rĩu he andũ twĩkoraga kaũndũ-inĩ and I understand you nĩ kwaga to kwaga nĩ kũũru kwaga nĩ kũũru wonaga mbeca ũkarigwo rĩu ũkanengerwo 68,000 mweri ũkarigwo and how old were you atĩrĩrĩ generator marendia 55 generator ina offer ya 55,000 mendagia 70 no ino marendia 55 ukarigwo aingĩke mĩgũre no na atĩrĩ kũndũ ũratwara generator na mbeũ njĩthĩ nĩ ũrathiĩ wakora he mbia ũranyita mũthee waku atarĩ anyita Mangai he mbia ũranyita mũkũrũ waku atarĩ anyita no acicokanĩrĩirie no ngira mũtũrĩre wa aciari aitũ mahota gũcokanĩrĩria tũbeca tũnini mũno na mageka maũndũ manene no we wagũthwo 68,000 untaxed money to ni ndanegeragwo mbeca bari ũkanengerwo icio kau nĩ karoga rĩngĩ ũkanengerwo icio mbia icio kũrĩa watwara ndirauga atĩ ngũthomithio ũrĩa ũngĩhũthĩra mbia but I think we be very prudent in how we use our money because some of us tondu ti aingĩ some of us we are very lucky he mbia ũranyita andũ matarĩ manyita akwanyu ona akwanyu othe matarĩ manyita rĩu rĩ mbia icio rĩ ũngĩnyita rĩ cihũthĩre wega njuga ta Mungu ana expect niĩ njugaga Ngai athiaga there is a theory I have Ngai athiaga arathimĩte mũciĩ mũndũ ũmwe acokerithia agacokera ũngĩ akarũga ũguo no o family he mũndũ ũrĩa wetereirwo agacenjia maũndũ kwao if you squander that chance you have squandered the chance ya andũ arĩa nginya megũka thutha ciana chance ĩyo gũteanĩria rĩu kana kũhahama ũhahamis rĩu teanĩria ũhoro ũcio rĩu for me I think I learned the hard way tondũ rĩu after how I really tamaked again I went back from 68,000 we waciona wonaga atĩa tondũ how are you using your money tatwĩre rĩu ndonaga mani rĩu nginya atĩ wendaga kũgũra nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ Jamaica nĩ kũraihu like if for example ingĩsave rĩ to ndege nĩ mbeca cigana ndĩna 60 meri ta 10 ũguo save ai ona maũndũ manene mũno ona nginya ũrĩa ũngĩrĩha arimũ kĩ thirikari ũteithie gũthondeka barabara to nĩ teremio but how ti hode ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrauga hĩndĩ ĩyo wonaga no kariganĩrwo and I said I understand the young people because you've come from nothing unapata mtu ametoka shule au university then wanyitithio ngumbaco chwap 150 ukarigwo mani mbia ici rĩ no ũrasurvivaga na 5,000 yes rĩu 150 mani wĩna 145 ona mbia hĩndĩ icemanagia na ingĩ ũgakora ndũ ũranina cia mweri ũyũ nĩ icemanirie na wewe yes then ugacinyita ciothe ugathiĩ ukagũra sound system ndirauga nĩ njũru kũigua rwĩmbo ukagũra gĩ TV mani ũririkanaga mathĩ hĩndĩ ya wona thimũ yake haiya mam ona nĩ nyuma ngũhũre ndũririkanaga mũthenya nĩguo mũrũrire nake transfer makapisi rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu namenya mũthenya niĩ ndĩrona arĩo wĩra to niĩ arĩo wĩra rĩu niĩ ngona mbica ici itangĩmũteithia to 68 rĩu kũringana nake rĩ kũrĩa na tũtwara akagũra mĩgũnda rĩu 68 ona ndamũteithia atĩa rĩu but ũhoro wa ma nĩ atĩ really after hapo I went back to National Theatre I started plays na tukigerageria nginya mwathani agĩũka mwathani akĩona nĩ ndahera
tondu turio hau no ho atumanire he show twekaga yetagwo 12 Angry Comedians twitanite tutiari wira hindi yo ru nduri na rent ureka atia sele wakwa heka muikamba hau getumite muno athia akendia Wonderwears ndagia Wonderwears Githurai okakajikiriria mathe nake akandumanira kindu ngarugaru uko ni waru uginya ni wendire marigo ma kuruga na ngo ndathire marigo ma kuruga no uto mathe ni aria nduri na wagwika ri na ni kuhera urahera ri ni hinda riaku ria kuhera ukihera ndugaga ki na ni kio wiragwo turia ndu here ndu kurate ni uratheca thecu maru riu Dibun ni urathikiririe kana no guthekerera juguci Dibun mugeithie muno DJ riu ndagika atiri ndakirikia iyo ni weretwo miaka ya bururu ni urathikiririo kuria UK riu twi miaka ya bururu muhiki endagia underwear because it's a wonder yadrari na urarira 68 no retagirwo ngiriga no karega no ruega wakwa na ndina icio 68 twariana kiru nikio ataekundiga tondu hindi ndarakarire ngiuga Ago 68 niki arahinya thimu koko haha padi raga batwatwa igwe be ujithi oya ATM card na ke goma ginya ni akuhagiriria ATM ga ugwiriria tondu yari hau nyujure agithie hedimo agayari a something yendagio ngiri 40 yari that is something mukirimu kia ngai ngimara chukua hiyo kai wau atia so when twari yagite nake thina nake ndia maundu magire na mathe nduramuikiria kindu ndiramuikiria no ruti ici riu gugikinya handu riu tondu nake twarite thina nake muiritu uyu ri ndandiganirwo riu ndanani ndathire thi agithia kendia mawanda ya kimindira okakirio na akajikiriria kajira nyumba ni how much na mimi naona ni fiti wakijira but you need to really think about your life yes so and that's what we did so after how do dabia kwera daji gucoka na no ahega fe agithie theater kuma Kinogo ikuruka Kenya National Theatre Kenya National Theatre we had a show coming up called 12 Angry Comedians. It was supposed to be a stand-up show yes and we are angry comedians until hede ru ni hede ya comedy ya kirimwe uria waiguire ntureka comedy twagikana na jamba ciake akiuga ai hiyo siku kuna comedy nataka kuweka na yule hata kuwa aendelee kutokuwa riu makiehera riu kiria gitu gigitharara so we didn't tutiahotire gwika 12 Angry Comedians but hapo kuna jamaa ni sport otore hawa akiuga wewe kwa mfani no wende guka BBC tunakuaga na show unaweza kuwa guest BBC kai ni ahera Kiswahili ningemwira imano nyende guka no hindi ndathie ndi mugeni riu hindi ndathie ri kande yo ngwiciare na other commitments na ndirite employer riu employer ni muthungu na ndajui kijira ulikuwa umeambiwa ndakoretwo akiwa thimu citu no taikara hau wirorere almareka ndio kwali Rafton na Shix Kapienga nio mari so it was a political show where youth and politics runi mari ha mundu morari horo hidio ni Rafton waragi horo wa politics Shix Kapienga representing the youth na kurehe ku demystify whatever it is that they are talking about ugiro angalia kile Shix anafanya next week no utakuwa hapo agiwa atire thina kahero kodo ndirathi sina form yes ngirorera makirikia show ngeinuka ndainukari the next week gioka next week na sasa walikuwa na co-presenter unaona uguo kathembe hau ni undu wa demystify githungu giki giaku kiingi riu ri na gwikenia andu riu ri hidio Shix mekuo na Rafton ri bado alikuwa no hindi no gidoka ri giona gathemba ndari ho gathembe shu wingi na wameleta guest mwingine artist kirigo aisimini kwa nafaa kuwa artist ucio madam wake ja sirio na kile happened last time ya na githungu kiu kiapo you saw last time gimura iwaison akijira riu ndenda wikarira giti kiu ngirigo athia and that's how I got a job at BBC ndari kiari kiyo that's so nice have you done journalism yes Kenya Institute of Mass ngiri kana ndabite cukuru kwaja mwathani ni ikurukire na okagithagia maratathi atara murathia warikia kuhera iga maratathi maku wega ngimwe yes I was Kenya Mass Communication no are you sure ngimwe yeah akijira are you busy ngimwe yeah I'm busy
to ne wira arenda ko no ndienda kuona ndi mufatari ngimura busy but what do you want again now we just don't want a lot of your time we need you from Monday half day then Thursday full day are you able to do that mwe ya ni ndathire wira wiki thatu itari ndoria mushahara like ngwire kuhera ona ndoda ndirenda kuigua mushahara mecigana but it's better than nothing than besa ya underwear riu ri pesa kupewa ya underwear mweri ugithii guthira ri riu akijia you know we don't have a contract ngimwe ine riu akijira atiriri now what we will do you need to sit down with the program manager wa hiyo BBC because BBC is run kuma London riu akijira we need a contract how much are you going to charge kimera ngai ni ngirigwo riu ndimaguthei tondu eka ithabuna 68 ndika ni gukinya tondu roka wira Monday half day na Thursday full day kimera nie per show I'll charge 5,000 na show do ne herire ma riu hathiro ndegete riu ona ni favor riu akijira what okay I'll talk with I don't know if she'll agree I'll talk with the madam and then agithia kiariria madam the next week nino ndarago show sereno fair rahe when I came now to the show then I was called for a meeting tulikuwa na madam the Briton na now this other guy the program manager hiyo yarajera to huyu mtu kwa studio mwere akuhereria ingire leo kehio hias riu ri toingira ku ri ni ndonire ngai ni rona ngai aikurukite nona ko gweri jamba tiru ngai aikurukie full full gugia kana madam ucio ndonire akijuria atiriri I've seen you said 5,000 that's not going to be possible kiuga ngai mwathani manda kuhe ngiri no sa tondire no ndukitereka ona ngiri ni ukuoya akijira we cannot do that how about 25,000 per show jimwira asa you are going to finish me akijira sorry I didn't mean per show kiuga dunia soka mwori akijira no per day kumari hanga per day 25 G's on Thursday meaning Monday June half day it's half of 25,000 so that means 12,000 plus 25,000 yes sioka that is something a week times 4 kai wakwa aharurukire ni kuma hede ngiga mwathani ni ndigacoka ku ringi kwa inga ndigacoka da unyukite ngima 148,000 ini na leo ti 148 muico cio wa mweri ni wari kana he wiki cigana ona ndutite wira itekuriho magika kindu meta ngasa charge nganga ndo magicokia thutha ni reke ngwe ndaguthirwo cikia ngiri ngora mam ngimwira mam heka gwe rirageria muthena ndathuti niema oi ngai mwathani hindori kana ntwambiriria mibango ya uhiki muhikanirie itanauma wira kuria Lead House episode ya Abero Million twambite mibango ya uhiki na ngira arata kwa ndirenda kumagia ndina mwito uria wa 68 gemani ndirenda horo uyu mwika kamite mukagia na haha ni mweterero hiki December ithuĩ nĩ tũreka ũhiki wĩra ũgĩthira rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrathiĩ nginya kĩrĩa rĩ cere arani support rĩ batiĩ gũkorwo ngĩetha mbeca cia ũhiki rĩu BBC yakĩingĩrire hĩndĩ ĩno tũreka ũhiki rĩu ndarĩhagwo tũsort nini tũsortire ũhiki tũgĩka ũguo rĩu Ngai nake akĩrehaga ũndũ na nĩkĩo njugaga ũndũ na ihinda rĩaguo BBC ĩyo yarĩ ya kũruta wĩra ũcio I stabilized na ngĩkĩhikania tũgĩka ũhiki no twarĩkia gwĩka ũhiki brother and sister wĩra ũgĩthira contract ya BBC ĩgĩthira tayari amwe mwaka ũmwe the brother and sister pesa nĩ wĩkire ũhiki ya ũhiki warĩ mwega mũno mathĩ nake wa mwĩra atĩa mathĩ agĩkena mũno rĩu wĩra nĩ wathira but now from there I think God also works in mysterious way because now from there I had when I was nikiwa BBC I used that time now kuthondeka my online whatever ni webangire this time ni wacokerire mistake ya 68k nirudie sasa hizo hata nilifika mahali nikaona kumbe hata haitoshi 25 ano ni nyinyi sasa ni nini naweza fanya ili tuongeze hii so Gemera I proposed to them tunaweza kuwa tukifanya online videos za advocacy na no cio cihũthagĩra ũmũthĩ so hiyo pia ikaongeza mapato kidogo rĩu gũgĩkinya handũ by the time ndĩrarĩkania na BBC I was proper pale online I was
okay. And that's when I got my first gig. Yeah, I got my first online gig. Na kuma hindi maundu matiri mako the same again. Nyiterera hau things do never be the same again. We tuhaha wira wako haria warekekera maundu matari mono maundu matari maiguo ni mundu ate guys niko na wedding na msinsaidie niko na 68k nini mani maragithina niki yenda kamite staki bwana teo nyuga githia au andu cai mutheri Devin Turibi Kenywa ndiramenyithio kuma gwacheza sita ati ni wiriga kwihotanira ngiriga na rimwe ndaiguire wega muno na ntietikagia ka kwa namba 6 kaweka isirini zikaingiana nikaona message imerudi nikapanana ni ihinda ria kureu toma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekera pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro rire rihitukinie BCG unaomba serikali tusaidie na mimi kwanza bwana yangu ni mlevu huku yangu ameniibia oda leo tuna demand return of the Jiko we know and trust Jikokoa si Jikokoa ilikuwa na tuwe pesa na hata ilete moshi kwa nyumba madam Jikokoa ni ile tumebadilishwa jina saa hizi inaitwa Ikoa ni ile jiko mlikuwa mnaipenda na kuienzi ile jiko inatumia makaa kidogo kupika chakula kingi na inakaa walichukua kila kitu kizuri kuhusu Jikokoa na kuifanya kuwa bora zaidi Ikoa ungesema kitambo nimesema Ikoa patikana Jikokoa is now Ikoa now introducing electric stoves gas grill and cooking accessories upgrade today Ikoa life saving stoves. Right, thank you so much. Agokone gwa kameme ka muingi twina njorua ya kothi na tutire tura menya kana ni acenjirie ritwa turio Timothy Kimani Ndegwa na nituthiete wega tugagucokeria ngatho ni gutwirorera na gututhikiriria. God bless you, God bless you, God bless you. Debiru emwe atiriri wewe uguraga token cia thitima ri ni wewe ati ni urabatara ku update token meter yaku uhoro makiria ikaroha mitambo-ini ya kameme kayuka muingi Oyai na ni mukuheo mathai ni mukuona rigarigai murango na ni mukuhingurirwo ni gukorwo ria wothe hoyaga ni aheagwo na urio mathaga ni onaga na urio rigarigaga murango ni ahinguragirwo niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387# nĩ thaa thita na ndagĩka 59 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School Kiambu Road werekere DCI nĩ harĩ mũikũrũko nayo kona dangerous overtaking overspeeding muoyo waku wĩna bata driving course syllabus ya Petans Driving nĩ kuĩte good character discipline patience weyandĩkithie ũmũthĩ Kiambu Petans Plaza Gĩthũngũri Kamwagi Limuru Gatundu Kikuyu Ruaka Banana wĩteithie Juja Makongeni Ruiru Gaciĩ thimũ nĩ 0721 32 83 83 no weyandĩkithie kũhĩtũkĩra our website www.petansdrivingschool.co.ke. Petans Driving School tunakujali. Right, Captain Echo dogwetagwo Ciaro ni metagwo veteran journalist Araiga, I sincerely celebrate Njugush. This son of Muhuje is an icon. Thank you so much. Hana Juma we UK, thank you. Nidirona mafans egi muno Njugush. Na nituthiete wega. Jeg MC Gitoero. Gitoero raugo na kedresi ria cia kesio the haiduru. Hede no we BBC Timothy ri. Kana ri waigera thieta ri. Hau niho wonire ritwa Njugush. Utuikire Njugush ri na utuikire Njugush niki hari hapa kule news niho ndambiririe gwetwo Njugush achendetagwo Njuguna andu riu nio moire Njugush mwene ritwa mwene gibindi kiria twatiganire nakio ri agithie kwa copyright akiuga injina ici waitumiwa Njuguna kumbe andu maranjeta Njugush agikara na copyright yake ya Njuguna nie ndi Njuguna ni Njugush ngai rutaga wira uguo atethire akiuga ate tafadhali now note that hii jina ilikuwa ya hii entity inaitanishwa na hiyo
na nĩ ndasainĩte contract igĩrĩ akihinga no kumbe andũ marajĩta Njugush ona ti Njuguna Ngai rutaga wĩra wega ma no ũkĩĩta Njugush nĩkĩo cenjirie Job rĩtwa etagwo Job no wacenjirio rĩtwa Biblia-inĩ Paulo agĩtuĩka Paulo ndĩrona wĩra nĩkĩo Job yathiĩte kũhingithio ndũkarĩhũthĩre rĩtwa rĩa usanii kana indo etu atĩ no wathiĩ mũtigĩthiĩ kũu mũĩ Ngai akiuga rĩu ndio ũrĩcoka gwĩtwo Saũlũ rĩngĩ ũrĩtagwo Paulo hallelujah rĩu nĩ Njugush Njugush kuma hapa kule ni nginya ũmũthĩ na ndenda kũrĩcenjia rĩu rĩngĩ kĩrĩa ID no rĩu thĩna woguo rĩ ndĩrona rĩu arĩa manacenjia rĩ nĩ kĩama haukĩire tondũ ngĩrora tarĩ Waitũ nĩ acenjirie Kĩrara Sonko nĩ acenjirie Hango kũndika nĩ acenjirie rĩu maratha kũhagũkanĩra rĩu niĩ ngona reke njigane na marĩa ndaciarirwo namo itherau tũracokerera thutha wa mohoro ma Dan Wainaina kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Kama mzazi haupigi mtoto wako na kumtupa nje na besheni, president witũ wa bũrũri wa Kenya he kĩndũ kĩmwaraga kwaga gũikara thĩ na athuri mamwĩre we ũguo nĩguo reciria gũtingĩhoteka. Bado ikawa ni ahadi tu, tutafanya, tutatenga. Hadi lini? Tunataka kuona vitendo. Muda wa kuzungumza umepitwa na wakati. Oma uigĩrĩrĩku no shaba. President Ruto gutetera ikinya rĩake rĩa kwamũra atongoria mũng'ethanĩro ndundu-inĩ ya minister na gũtirarĩ na ũiguano wothe wa atongoria kĩama kĩa ODM wa gwĩturanĩra na thirikari. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ireketie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro mathaa ithatũ na mathaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place we mwega. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩonekete gũtetera ikinya rĩake rĩa kwamũra atongoria amwe a mũng'ethanĩro ndundu-inĩ ya minister arĩa mahĩtũkio nĩ mbunge ya gĩbũrũri megũturanĩrwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza. Akĩaria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, President Ruto augĩte atĩ gũtirĩ bata gũthutũkania amwe nĩguo kũhingia muoroto wa kũrĩha magoti mathirĩ na ningĩ gũkinyanĩria ũkũria wa bũrũri. Arauga bũrũri wa Kenya no mũhaka ũnyitanĩre na a Kenya a ikĩro ciothe. Hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja, si tunataka kulipa madeni pamoja, si tunataka kufanya maendeleo pamoja, si watu wote wanalipa ushuru. Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane? Wale wanasema tuungane sisi wote nione kwa mkono. So wananchi wa Tharaka Nithi mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja, ndio tusukume maendeleo na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Hebu nione tena kwa mkono wale wanasema tuunganishe Kenya yote. Ario gĩikaro-inĩ kĩu, President Ruto nĩ agathĩrĩirie Professor Kindiki Kithure ũrĩa ũhũndũrĩtwo ndundu-inĩ ya minister akiuga atĩ ũtungata-inĩ wake thirikari-inĩ nĩ wĩthuranĩire. Mumenipatia Professor Kithure Kindiki. Huyu professor ndio waziri wetu wa usalama, na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa ana hiyo kazi, asonge mbele, aweke amani Kenya, ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria, magaidi wahame, bandits wahame, wakora washughulikiwe. President Ruto horetie mũingĩ ũhĩmbĩria thayũ wa bũrũri na wĩtheme ngahĩha, ngũĩ na ningĩ ũthũkangia wa indo. Kuna spare nchi ambayo tunaweza kuhamia huko sisi wote. Si hii ndio yetu, si hii ndio tumepatiwa na Mungu. So tuungane, tuichunge, tuilinde, tuhakikisha kwamba tunapanga maendeleo, tusilete maafa, tusilete vita, tusilete fujo, mali isiharibike, tuwe ni watu wa kujenga mali. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna arauga atĩ gũtirarĩ na ũiguano wothe wa atongoria kĩama kĩu
wa gwĩturanĩra na thirikari ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza. Sifuna ugete atongoria kĩama kĩu arĩa mamũrĩtwo ta ministers thirikari nene maiyũkĩtie ũigĩrĩrĩki ũcio marĩ ta andũ kĩũmbe ĩndĩ ti thutha wa ũiguano wa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Ona kũrĩ ũguo Sifuna arauga atĩ matigũtũma ũthũ kana matigũtũma ũthũ o wothe na arĩa mamũrĩtwo ta ministers, agĩteterithia atĩ mũhuhu wa atongoria kĩama kĩa ODM wĩgiĩ kũingĩra thirikari-inĩ nĩ maheni. I can assure you Mbadi has no idea what bottom up means because he's a member of ODM. I know him. So for us, we needed to have a conversation first, to have a document that says this is what we're going to do and this is the priority areas. For ODM, our priority areas have never changed. We are a pro-people party. We are not going there to talk about all these other things. For instance, I as SG of ODM hold that the first thing I would do in government is to roll back all the taxation that has been imposed by this government. Is John Mbadi going to be able to do that as a cabinet secretary for treasury without a framework, without a conversation? Sifuna nĩ aregete kumũkania kana atongoria kĩama kĩu kĩa ODM arĩa maramũrirwo ndundu-inĩ ya maminista nĩ mekũherithio nĩ kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo kĩama-inĩ kĩa ODM. They do not. The position that we gave in the statement that I issued 2 days ago is that they are going to join government in their individual capacities. And we don't begrudge them. In fact, I wish them well. But for you to conflate and say that this is the decision of ODM or that ODM has joined a party or a government, you have to show me a document. Because when there are negotiations to form a coalition government, and these two, luckily for me, both of them are lawyers, there has to be an instrument that lays out the nature of the relationship and what we aim to achieve. I speak for organs of the party, and I can tell you that there has not been any meeting of any organs of the party after the conversation that has happened yesterday. So we will be briefing the public because there's nothing to hide. Tugetigana na icio nĩ atĩ airĩtu erĩ taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ maratindĩkĩrĩria maabitha a borithi kũhĩka ũthuthuria ũkonainie na kũhũrwo njirũngi mweri ũmwe mũhĩtũku nĩ mũndũ makũranĩte wega na kũmatiga na nguraro ũgwati cia rithathi kũhĩtũkĩra wakiri wao Lucy Karia. Airĩtu acio Dafin Karwatha na Penina Kinoti maugĩte atĩ ona matingĩhota gũturanĩra kĩgĩna kĩa ũrigiti nĩguo marutwo rithathi iria ihatĩte mĩĩrĩ-inĩ yao. Marenda mwĩkũĩrwo ũcio aikio ngono na hingũrĩrwo thitango na ningĩ arũgamĩrĩre ũrigiti wao. Wambui wa Icũgũ harĩ na ũhoro ũyũ. Kuringana na aikari aya ũtungata ũyũ ndũrĩ hĩndĩ wanakorwo gũkuhĩ nao, makiuga atumia aritũ makoretwo makiona thĩna rĩrĩa mekũheo ciana. Aingĩ ao magekora makĩherwo ciana mũciĩ nĩ kwaga njĩra ya gũkinya thibitarĩ. Wayo wa tariki 22 mweri muthiru watanyĩtwo gũkorwo ũrĩ wa arata erĩ gũcemania na angĩ merorere mbĩtĩka cia mũthako wa cricket rũnyanjara-inĩ rumwe rwa nyamũ gũkũ Laikipia na makĩharĩria na gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ ici gũtarĩ na mĩhĩnga. Kulikuwa na party ya tournament ya cricket around Olpejeta Mkwe. No marĩ mbĩtĩka-inĩ icio nĩ monire kũrĩ na ngũrani gatagatĩ ka Mũmeti na mũratawe. Tukiwa kwa ile tournament tuliona kwa umbali nilikuwa naona confrontation between two ladies na now the guy who shot us, but hatuku pay attention sana kwa sababu haikuwa inatuhusu na tuliona ni watu ambao wanajuana. Na utukosho makinuka nĩrĩo ngũrani icio ciatuthũrire marakara na gũcũngĩrĩria okũrathwo nĩ Mũmeti arongoreirie kũratha mũratawe. Tukienda tu venye tulifika mahali kwa mavichaka akapiga U-turn. Na mimi ambaye tulikuwa kwa hiyo Prado akatuamrisha tushuke chini and we joined the rest kwa hiyo taxi. Na vile driver aliteremsha tu kioo kama the guy, sasa he saw where Regina was seated. That's when he fired. Kũrathwo gũkũ gũtigĩte ũmwe wa airĩtu aya na nguraro njũru cia rithathi nda ati ndangĩhota gwĩtwara na mũndũ nawe arĩ na rithathi mũgongo-inĩ wake. And akipiga tu ya pili nilisikia marafiki zangu ambao walikuwa wameketi nyuma yangu they were screaming like ameshoot. Vile niliangalia nyuma ndio nikaona huyu rafiki yangu alikuwa amebleed kabisa, and then sasa akashoot ya pili bado tukipotea. Kwa hiyo scene ndio ilinipata hapa kwa my right arm. Wakili wa Lucy Karia augĩte kũrĩ na gwĩkururia kwa maabitha borithi gũtabania ũthuthuria na gũikia mwĩkũĩrwo ngono nĩ amũthegi yake kũmenyeka wega nĩ airĩtu aya na kũrĩa arĩ ndarĩ araikio ngono na mushiga wake aliona guo. We've tried to follow up with correspondences letters to the DPP and as well as to the DCI and the police officers.
no action is yet to be taken. These are private licensed gun holder. That gun has not even been taken by the police officers up to date. Tried to follow it up at the station, they do not have that gun. Riu ni moritie maabitha ya aborithi gutengeria uthuthuria niguo mone kihoto andu-ini hakameme kayo ka muingi Laikipia. Nie ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu. Ni ngatho wa Icugu, mohoro mangĩ thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ chuma tatu nginya gatano. Furahia na Times. Discover love language yako kwa channel zetu kabambe mwezi mzima. Furahia telenovela za kutoka kote duniani. Cheki drama ya Filipino A Daring Superhero in Ghana. Penzi la kipekee kwenye Unbreak My Heart. Sisimka na Indian drama ya Every Girl's Dream ama uzame kwenye penzi la Kichina The Legend of Shen Li. Pia tazama dating show nambari 1 ya Hello Mr. Right kwenye Rainbow TV Plus saa 2 usiku kila Jumamosi. Lipia subscription yako na furahie na Star Times. Nunua DTH decoder kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 uenjoy burudani tosha kwenye Smart Bouquet. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Thank you so much. Thank you Dan Wainaina. Nego tuthomera mohoro na thaa mugwanja kahitukia ndagika 13. Muthenya wa umuthi twishanjamukaga na tugakorwo twina njorua ya kothi. Njorua ya kothi muthenya wa umuthi is a super one. Ni ndiraigua injegekete muno riu ndiraigua ta ndi live kuria comedy-ini. Comedy ciothe cia muturire. At the same time ni njui no urathoma o kaundu na makiria muno actually mbeu njithi koguo acio nio meragwo the leaders of tomorrow. Lakini sasa siku hizi ni kama leaders wa tomorrow tunatoa hapo tunaweka tumekuwa malinda hapo inatoi mumekuwa tu malinda. Kwa hivyo iko hivyo, ni ngatho muno, ni ngatho, tugacokia ngatho. Right, twina Timothy Kimani Ndegwa riu ni aheirwo Njuguna. Njuguna leader of tomorrow. Njuguna athithitwo riu twatigerwo Njugush na Njugush riu nirio riraria. Mwanaka itu riu ni ekirio hikie kuria gwitagwo Mother Wangari CBS. Asante sana, karibu sana. Ekuria gwitagwo BBC kawira ni gathira. Nena famira, ena family ni ebangite guguthia atia. Bado ndebangite no kuringana ati ni stabilize na akagia mutwe riu ni hindi twakebia horo wa nenda-ini cio kinyaniria. Mother Wangari ni mheshimiwa wa Girigiri, ni akugeithia muno. Mother, sasa wewe we kanjara ri birthday yake I think last week ama last week but one or this month or last month. How are you mother? Wewe mwega muno riu ri kabisa ndai maundu maingi riu ri na ni andu tacio tukore mate maundu maingi riu tukiuga wa mbeu njithi aca ti mbeu njithi tugo tumare ha gwibanga riu I think ngicoka ngithie ti I think niguo tondu ni ndirakiuga ni gwathukana ngithie beru hau niho ndari oro wa nenda-ini cio kinyaniria ndari fiti riu niho ndamenyere kuba no hau mbeca. So whatever I was writing have script ndandikaga riu hau niho ndagithire na mbere ngiuga ni handi na kamera na ni thimu tukiambia gushoot na mwendwa wakwa tondu ni twekora twi mucii tiri undu tureka fridge ni twaheirwo hiki ndiri kindu riu twiga mai na ngirathi ukaruta no ginya ni athondeka ice cubes ni ndia menya ice cubes ithondekagirwo fridge-ini ngo ni tuhiga tutinangagio ngarigo nikio tuma twi boxing riu ri ugekira mai ugekira ice cubes ukisota na adabu niwa mai mena ice cube on the rocks water on the rocks riu tugikora hatiri tureka riu wira-ini no athirire hatiri kundu ingioywo
So that's when now tukaingia online. So by then I think Instagram yari na video yari 15 seconds. Niguo Instagram yari hile 15 seconds video. Uweka video alafu kamefastisha. Uwaragio. So nienda kaudo kale nenda kwa alio nenda kaiganire 15 seconds. Akiro baka video. Ado makona ni fani na mathira igore rauga. But we started small, then Instagram ikirehe 1 minute, tukima 1 minute, we went to 10 minutes, tukatoka 10 minutes, saisi juu tuko wapi. So it's been a journey. Narukuma then, that's when now people started paying. The first person who told me, and I know a day here, Girigu, I knew doa au katuni yo eni. Yeah. Akijulia gemoria, riu hindi tutiarete rent 50,000. Riu akihurira gemoria, jikarete ugo hatire ndo tureka tuyurire na mwendwa wakwa. Gemoria, what do you want? What do you want? I need some videos from you. What can you be able to offer? Let me give my manager the phone. Manager holiday. Manager akihura biso, hello. So how much are you going? We want 50,000. Koigana madena maithere. For how many videos? Oh, there's the videos. We will do 10 videos. Dago twasi guthire ta agikia ngiri thano nigetha twitikie ngicio ithano twathire tukigutha nguku matoigire wega ngai twatamurire ngo no me akaba kwaria ma nguku yari na sama we muthmani noni tukiuria no tunire nguku we mwereke tuone yo muthi tukimetamura tukigia na hinya tagutirira kindu nyumba kuna no ru at least tumelipa rent tutalipa rent mumeona riu tukiamba reke twambe tugutha ici thano 45 yo angikone atu tuthikiririe nginya cigakinyia 50 ukimũnengera 40 ni kwamba kuhora ati manager uriri araiga atia ngoja nini tutachukua 50 si tunataka 50 nguku tukiria riu tukigutha video 10 na tugipost no mundu ucio ndaigana guturiha mbiri acia tigarete citiokire no niguo ciathire na igithie but undu cianyonirie ni atiriri atiri twari nguku no undu cianyonirie ni atiriri kumbe people are willing to put money on digital. Yes, because then utiere horo wa digital. Facebook was wasting of time. It was just for recreation purposes. And we were lucky to be the first ones to be able to monetize in that whatever. Riu mundu akeri kuhura akuri twibangite and we want deposit, big deposit 50%. Riu ni tuwe gwitetera but manager no uria twari nake thina no bado twi nake. So the next job that came ilikuja iko afadhali and from then it's been work in progress. Every other day it's a new experience. So by then YouTube they alihaga now YouTube pays directly. So things have changed, but since then riu tugikingira online proper to hatiri ndoge mureka mugokira na online kugutha video twagutha video ta 10 pa tukaigirira ta igathie ciari na views ta 9,000 tuonaga ithie riu ha tondu mutikurihite rent yo ni amumunyire ni murire nguku guguthie atia ucio agitu. By the way, the two landlords I've had in my life ni andu mani understandaga he mwe wokire mani akirora cere ndio nikiarite akahuna akirora cere akijira nimeona kwa nini mmekuwa hamlipi rent no mutikamake ni demo ciari no ni dana ciara aigirwo ni atia rauga arora cere gata nducia kindu arite akahuna huyo reciria ni murito gitu me I understand gira cere ukumo muthi gata kau niko tukurira they understood where I'm coming from and really daiga toka na ngaharakishwo because you remember my background needed dali rent ninya na tari kuiwo kwa nini nilipe kuka toni muthe ndie ndona akire rent oko ni gwake akite kana ni mathirebu kana ni kini gwake and that really inspired me. Okoro ni kuri athia tumwo wira kwina nyumba ya mutungatiri. So in my life I've never seen someone pay for ndakunengera nigetha like why am I paying you for me to live kwani we ni Mungu okay so kagarithikania muthangati muthe wakirehete ngatiwe warehe thimiti ndejetwo gwitu riu unalipa but they were very kind enough and that's what I pray every day when you wake up. You just upatane na ugacemania na andu very kind tondu tigo ciothe cemania na andu wega
na andå hihi matakå tondå andå aingä arä a macemanagia nao ti anyu Nairobi no gutire mundu wanyu na andå arä a mana gå teithia ti anyu å ngä rora må no andå arä a gå kå especially gå kå rå andå-inä anyu andå arä a mana gå teithia na må tiätainwo no må ndå agakuona tu guo agakå nyita guoko tarä u wambere niä ndiamå na nä må ndå thå ire må no no niä ndiakä no na twacemanirie akä nyita guoko tå gä twana nä må ndå itoä niä na ti witå rä u hingo ciothe ngä å ka niä ngoya Ngai njemanie na andå mena må twe mwega good headache na ngoro njega no me no korwo na ngoro njega no kä å gä tirahå he andå mbaithä cemanagia nao ti kwenda ngoro nä njega no kä å atiri hakuna trouble nothing gutire ngoro njuru mbaithä gutire må ndå wä ngoro njuru nä meciria tau ngoro ĩrerirĩria kũrĩa kĩ ngũkũ no weciria ndĩrenda mbũri no igua ngoro he ũrĩa kwendaga no rĩu gĩkĩ tondũ nĩko gatongoria nĩko karauga ũrĩa gũgwe rĩu no korwo na ngoro njega na gũtirĩ mũndũ wa ngoro njũru na no gatongoria nĩkĩo ndĩrauga tũhoere moto anyway ndahota gũthũkia no nĩ wega tondũ rĩu ũcio nĩwe ugaga ũmũthĩ agokĩra akauga rĩu ningĩ rũciũ akaugũkwo rĩu karigwo rĩu no wega tũgakĩhoera arahũrĩrwo rũĩmĩrũ no ndauga ũkĩarĩrie taũni atige gũthiĩ kwĩhitha mũno icagi-inĩ athi kũndũ kũhunyũku nĩoke haha twarie nĩoke haha atige tondũ nĩ ndĩrona nĩ arehitha mũno enda kwaria kĩrĩa agekĩra kaunda agaikũrũka enda kwarĩria mũthũngũ agekĩra thuti agoka taũni no we want peace na andũ arĩa manyitĩtwo marekererio ai rĩu ningĩ aingũrũka gĩcagi na rĩu tũtigwetĩkĩra wĩngĩ kana mũkuga thĩa rĩu nĩ wega twakĩhoera gatongoria ili mtu akue sawa tondũ ngoro nĩ njega ona ngoro kĩmĩrora ĩgĩthiĩ kanitha nĩ njega matha na ngũcũ nĩ njega no rĩu kĩongo ngũcia nĩkĩo gĩthũkaga rĩu tũkĩhoere mũno rĩu rĩ online kũrĩ andũ maingĩra kũu o tu kũrumana ĩyo nĩwe gũtuĩte whoever you are kuma rĩu watiga wĩra wanandĩkwo wĩra kũndũ kũngĩ kana wathire full online and how good is it paying? I think for online angĩkorwo ndiokire nenda-inĩ ndiokure ningĩ because I think that was the changing renewal of my life in terms of tondũ wega wa online iratũma ũkeiga we ũkeiga kũringana ũrĩa ũrenda gũpost no ũriuga ũrĩa post thaa cigana nĩwe wĩna policy cia tarĩu maũndũ marĩa njugaga online maũndũ megemaine na megiĩ ũtongoria na kĩ ndingĩhota kuga ona because media stations and media houses have policies and you cannot seem to be one-sided and you because of the editing policy of that particular media house it might limit gĩthũngũ gĩtherire kuma haha nĩ mũikũrũko so they might limit you and to what you want to achieve at the end of the day so I think online gives you that independence so it limits your independence and like online nakupatia that whatever na nikando mararumana na gũthire kũndũ maratwarwo which I think is the wrong use of the tool however it gives you that liberty to be able to voice your concern do what you can be able to do and that's why Twitter if you look at X it's one of the most vocal and a lot of ideas a lot of nini ona mũgathe ndagithiĩte X atanatengera ningĩ kuga andũ nĩ mohorire yarokĩte rĩu koguo ngĩona it's a wonderful platform we have and especially for the young people tondũ mawĩra kũringana ũrĩa kũraikarania tondũ ndĩraroraga anko witũ etagwo muda atuĩkire minister 29 mũnyinyi kũngira muda ndienda kũrĩkia twatwarwo kĩrĩa ũgathiĩ wĩiki nĩ warĩkia ndendaga muda rĩu anko muda rĩ tondũ ngoria kadĩ anko waku Kakamega rĩu muda rĩ 29 thaa ici twĩ 2024 he's 63 kuga kũhethwo wĩra-inĩ mĩaka 34 niĩ ndĩ mĩaka 33 akoretwo wĩra-inĩ mĩaka mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa ngoretwo na no njeteire ngona wĩra na nĩwe ũronekana tarĩ kijana akaheo ministry sasa ile hakuna CS huyu ndiye atashikilia niwe chap mwanake rĩu na tweterera na itu tiracokererio kazi mtani rĩa twĩkĩte TJ kana na imwana rĩu nĩguo ndoga for young guys I think it's important we take advantage of these platforms because tondũ YouTube like for example YouTube tiga gũtheka mũno nĩ gũtũma tũnyitwo atĩ mũndũ anjirie 29 minister na wewe 33 years na akoretwo wĩra-inĩ 34 years na bado ndahana tarahurũka ahana tarĩ hĩndĩ ambĩrĩria anaanza usiku wa manane nĩ hĩndĩ ambĩrĩria
wewe ndona ndebe anakaya neroherio hinya neroherio no tana futwo riu na no athi na mbere akiongererwo nginya mawira akaheo we niwe prime bado no tweke foreign affairs na kimwana ni giathomire ugithi university ugicoka ukiongerera ni ndireka nginya bachelors ugicoka ukiongerera ngi doctorate anga PhD anyway maundu matanagira tondu mekwagira ti mathuku ri maundu uria marathi ni mekwagira na ngai mbere tondu uguo niguo ukiri kana atia tukuga atia ngai mbere ndari atiganiria ciana ciake uria ngiuga ni ati for mbeu njithi ningumithagia horo wa kuga mutigeterere kwandikwo wira twagithoma niki basi ndagithia gwika Bachelor of Science and Criminology niki yes nigetha ngeandika njike criminology ndirangagire no nginya true and the people who should be able to do that ni aria me otongorini as much as we are pushing that also we could take advantage of online and what it offers as a platform to be able to monetize like for example I said YouTube monetizes directly TikTok the same and also brands who cooperate in money potential in terms of advertising so they are pouring the money there so I think it's high time we take advantage as young people toru horo wa online hawitambui uko wapi heka ile tunyendete moto getagwo sijui nani wa dadi etagwo msichana wa dadi ama nani wa dadi heka ile tukehowe YouTube kana semaga na thoro atiga muna thoro wingi kauga trere kauga wega heka ile tukeka dadi someone wa dadi hebu mtu aseme hapo kwa mtandao hebu sema hapo tuka Daddy's girl. Daddy's girl. Yakueherera daddy's. Dona toga Ananias na ni daddy's girl. Daddy's girl. Kwa korwo gisagi. Kana piga nini zake like kana piga maluduludu yake na inaenda kwenye inaenda kana pata endorsement. Umeona ako na braces hiyo ni job. So I think we take it from wherever you are, you don't need to be Nairobi. It's agalia tarauta bote. Aika tukipro box ini obi. Takwa mutu. And you see it's doing him well. Then akinyao debate na area game. Yeah, he's doing really well and unless now we go that route of creating our own destiny, digwiciria tweterera muno ati no tutaithike muno ni tuguteithika yes haria no tutanateithika ri reke twethere nigetha tugie hinya onokagiaga hinya wa kuga atiriri because I'm being paid directly by let's say for example a platform yenye iko inje I'm able to speak truth to power ngiuga horo ti mwega without necessarily gwitigira ati no di platform ati no nyimuo beca riu kambuni ire ragwikaga ati he mundu gukuhurira thimu akwe riu tutire tangathaga nawe tondu ni wekire ati apana so we take advantage of these online platforms because it's zero capital ni zero capital thimu yo wina tuna mathimu no kaingi tutumanaga gwika ati kuhoyana he ndo citumagwo tuku kaigwo ni kimatumanira tuku nundu akehorithia heho riu handu akuhuthira online uguo na data uguo ri reke tuhuthire na kiwira kihoro wa kimapato uhoro wa kurumana don't waste time it's a lot of creativity we use a lot of energy kurumana na creativity can we turn that into because bado tutiri turaigana in terms of influencer in terms of content creators bado tutiri turaigana because companies when they are advertising they're looking for different niches he mundu kurora bote arenda bote atukanie na mundu fulani daddy's car atukanie uguo he mundu exactly he mundu ngi na karagu karagu pa ha wona handu karemba kowekete iguru gatheru kamenya eho yupo karago bigo content diraigana karago thambaga maita maigana muthenya ndakoe mutheru muno karemba toga gutem ara uthece ritho riu no wirute no anyway kendige ugenda ku no wirute nako kiri andu waro uguo tukakwe sharp gukinyite kauga atiriri digital is a beautiful platform that inatupatia the other platforms I know I sound stupid but when we talk of farming because now unaenda unapata maybe muchimwe na mugunda muciarindani na hinya ucio wa kurima you have access to these tools online what you could farm tokothwa kuria tukirimaga witu turima bembe na mboco hiyo ndio nimegrow nikiona tukaria tugacicokia what else could we be able to do how can we specialize kore vijana pale TikTok and I'm so happy kuona they are doing that wanalima ng'ombe kuku na ni vijana ni majenzi analima tondu wina hinya ucio you have access to knowledge you have access to tools like for example if you do content online ya kulima hata kama ni kulima
I insist do content Yeah. juu kurima kuu nikuo andu megukuona hena thumu marenda gutangatha fertilizer hena dawa ya ng'ombe hena ki okorwo ina magui ugeithagia marenda gutangatha magakuhe that means capital yako imepungua na umelipwa so I think we take advantage of online sawa ni poa ya kuoneshana tuko na hii challenge but what else can you do to make it ikuongeze what you and it's crazy money for online oiguaga kama for example it will range between let's say for example 5,000 to as much as 500,000 in a month's campaign depending on who you are and vile social zako zinakaa so that's good money tondu ungigeterera ati ukarihwo 500,000 mweri kana 200,000 mweri ni ukorwo thiagite ta munda yarothiaga let me ask apart from socials na gwikira content yaku online ni ati ungewikaga hatire oga ti muiganu ucio njikaga nenda kuja njethera mso nenda tu atiri ndo njikaga ni ramenya uguo niguo njika na uguka guku ta guku goka ndaheo cai anyumire oroiro na ndiona mbirika haya muigithie ati mbirika na you're a name na we na ke juice hau ni no mai ndaranengererio bakuri igire. Yeah, so apart from that, I used to. I'm just pulling. I know. Yeah. So apart from that, I am an author. Nibego menya ni jadikita ifuku. Ado madikita mafuku makirugamana ne goro. Mwena Pastor His Grace Bishop Beno na kena ifuku. Beni. Yeah, hei nafuku de inario. It's about my childhood. Ukaruga na ukada kuna mengine mengi singeweza kukupatia yako pale. Inaitwa Whispers from my childhood. Whispers for my childhood. Tifo from. Nado keli ifukue. Whispers from my childhood. From my childhood. Alafu the way I told you about taking advantage of online. Try dia kuhuthira website haiko kwa bookshops. So we have a website njugush.ke ugathi ukaorder hali. Tutwareka hora we Njugush. Haya mero twe mero. Jugush.ke ukaoda ifuku. Ukaoda ifuku le hau ukaoda ifuku. Whispers from childhood. From my childhood. No ado keri ifuku we. Whispers. Ni right. Ni right. Gozia yule yako. Whispers from my childhood. My childhood. Yeah. So we took advantage of online. Yes. And what we do we ukioda una deliveriwa. Wewe ukioda backend tunaona we take advantage of online. Na hapo no turenderia ne joka get na show every year. Like for example yo kugete ya 27th of July this Saturday. Yes, this Saturday. No ne jihoru. Ne tugotogira iteja around imeja tuko 6,000. Apana. Kudu wa kuiga ite. Nimo gatogira balcony. Balcony yori again we take advantage of online. We have a live link yenye mudu akiwa Minnesota Dodoli unaweza iona at the comfort of your phone ama TV ama whatever. It's just a link you buy. Na hiyo nitakuwa nikisema waseona buy wapi. I think iko mahali Madfund but on my socials unaweza ipata. So ideally ni kutake advantage of whatever we do. Ndira umakole na ndoga mudu ukirema le iwekele kwa mtandao. In whatever you do take advantage of online. Because if I had to go and give a bookshop that means tukatane percentage. But mimi nakula yote. Nakula yote na create employment. Kuna wasi wanafanya delivery, kuna wasi wako back end wenye wana manage your site. Hena do that they are doing the admin and all that. So idea is to take advantage of the tools we have. Really titalele ale afafa ito na mami wito. They might not have a lot of tools but God ametupatia time. We have a lot of tools and that's why siana iraumira tao nicio sire to siana ndra rakara sigitwo siana tondu ti siana gutire freedom fighter wale muthuri akirwira irathi. Watu walikuwa vijana they are using their voices and using what they have to be able kugatiriri haha tirathi wega. Yeah, so let's take advantage of what we have. Ndio baadaye we don't blame ourselves. So other than kuizo ma online so you're an author. Yes, I'm an author. All the team of the Kimani. Yes, you can buy my book. And I'm also I do stand-up comedy. How ni ho ginyete. But what I do majorly content creation is my day-to-day. Content creation. Because even the online, even the stand-up special, even the book, yote goes back to the digital. Inaenda kwa zile clip mufanya and everything. Because hapo ndio hata nimekuwa nikiuza ticket naambia niaje kujeni niwachekeshe kidogo, nikikuchekesha ticket nunua makagora. So everything goes back to comedy. That's what I know. Hiyo ndio kitu najua. But everything else now it's around that.
and taking advantage, na hiyo nita insist, let's take advantage of online platforms because tuko na simu, you have you have time, so tafuta tu vile ita come through. Kama una bake wekelea hiyo content hapo, you never know who's gonna ataiangukia seme sisi ni watu wa unga ya chapati, si upikange na hiyo umekata do yako ya unga ya chapati na kuna do umeongezewa jua ukuwa nayo. Wow. Aiwa mwana kesho ne hakiri theri. Jana hakiri theri. Kainio kirena dahera. Kejigwira. Aterere Njugush. Wena ni utukaga MC. Na ifukuru nire kuihura. No renderea ndekire ne ciuria. No gore inene riu nire 32. Kani maratathi utina nire. Kame atu cukuru ne twarutaga gatagati. Gatonyo wandika magatheti. Agoka kirengaga. Ni ukoragwo utukaga endorsed ni corporate clients. That is what now you survive on. Yeah. So 2 ways. I do survive on that. There's the corporate nini endorsement which iko sawa. Nasi ya mirene maraka ya muno maranirira kamara huru. Matire metugo. Kani mwago higurirwo. Matire horo reke magambe. It's a free country. Yes. Mundu uri arienda go. Uri arigamba. Aricago. Riu kugatire. Tuma go tone. Corporate. Bururi no uguruke. Urokera wi sawa nginya tha muganja ni guthukanire. Corporate iko sawa. Iko sawa. Yeah, corporate iko sawa because now there's money. There's in billions. The money that goes into advertising, it's in billions. True. So that means there's a cut for below the line. Below the line sasa ni vitu kama online digital, ma billboard nini below the line. Rukugu hena kigina kiho. Yes. On top of that, we have direct monetization. Facebook mari mabiririe mweri uyu ndio ni atari ninge gwagite. Reu ni reke ngure pro ma. Na ndo magitwira ni oye ngai. Anyway. Ngai ndamuwe. Ngai mwathani utoiguire tha no haruke riu there was that and it's coming. I know it's coming. Kuna YouTube, it's direct monetizing. So that's also something you can be able to do. But also you take advantage of your community, or rather your community is willing to support you. Like for example, my people, they buy the book. They're like, mimi nataka kukusupport. Naweza buy yangu na nibaie wengine watano. Kiete ndio kwa maisha githano ndio ani support in what I do, and other people get inspired and whatnot. So people are willing to support. So monetize directly. Like us kukua na show kama hiyo ni marai hatigiti. Umari hali si inakuja directly. So find different forms of monetization. Tore kia show yo re tayekela tena kwa website njugushi.ke. Ando toho aria matonire magoka magure tondu he mundu gakorwo wira ruci Saturday yo he mundu ngiwija wa bururi, they won't be able to make it, they won't be able to watch the live. So what they do, they buy the show afterwards. So let's try and find different forms of monetization. Yeah. Kuna wengine pia merchandising is also another form of monetizing. You just because people love you, have a community. Matigethora kuo gaku na tiate matio gako ragua jega. They just want to support, and that's something beautiful about Kenyans. Na nikio wako na CD kanithado ni magoraga. Toko na draina weka. Toko na no ni marenda umejitolea. The fact that umekuja umejitolea ucio nini thie kigosho weka. Nyimbo cia kene kuritari jega no arigithia kigosho. Tumependa. Wene patia tatu. People are willing to support. And at this time I think people should support their own because no one else is going to support. Tuko peke yetu na no wega tukimenye ugo turi iki. Ni wega tumenye tuko peke yetu. Ni tondu tweragwo sasa ni sorry ni thire guku muno gwa thoko goda gucoka riu ninge thoko ati njuge mama mboga na andu boda no ndikuga ati riu ni mare me iguru no support your own. No ithu tu supportiane. Tuko ni mundu wa nduthi wa haica nduthi akiko na ikumire iguru muongeze haki wathi ukone mama mboga agang'ang'anire hau angikorwo ina riiro ri iguru na unajua maybe muongeze kama umeenda kwa hoteli kuna wite hau anakusafiti no maria matugia kiongo muongerere usisikie uchungu because ni sisi tu na that will go a very long way kwa nini ndamenya maundu maria arahitukira ni mtu unatengeneza kitu alafu anyway kaye iguru arotoririkana hallelujah. Wow. Naigua. Tumwitire muno ni aigua. Naiguire. Jeraterere Njugushi tukihinga. Saturday uhoro wa show yaku eko. Saturday show is Sarit Center. It's in Sarit.
Kiratheka kiriguo. Wenda juge Sari Center tadi gicagi. Sari Center. Si hivyo ndio umesema wangwana? So iko Sari Center on the 27th of July, that is this Saturday. 27th this Saturday. Yes. Ticket iko mad fun. However, ticket size sitigarite tatuerofu. Like onangiendaga citigukira hau. Na ithu ugitigire ticket. Ningo muorganizer. No tugatire wakora weitari ukamuongerera kindu iguru. Jiani tigiaga now. So we have the show then, but ile kitu ningetaka watu wafanye ni link because you ishaja. So we have the link itakuwa hapo mahali. Igwe uri ngai mwega. Era godare content. Riu no urauga ati imeja. Urauga ati ndi Australia yake mundu kiaugire ni boy wangu lakini manzi hawezi comedy. Amudionire liwa hede ria kanihite. So tana gitu kai waroga hau. Gukirwa ni murisani mkongwe anaheshimika nchini. Aetawa jua kali akigaje kuna hatiri undu ahana. Ngai akihuranira riu ndi arauga guo ndiri raine nyumite Australia ndirorio tio coffee. Umasho ni Australia aya rastia gwagia kanite muno riu nake Ngai agakuhuranira haro utamenya wathiete comedy koguo ni thia ni ona UK githiete mere ni kiwe Swindon, I did Swindon. I performed in Swindon, and then I went to London. Last year I went twice to UK. Then I went to Australia. We did Perth, Melbourne, Adelaide. We did 5 states in Australia. Now when I was coming back, I think jua kali akigwe kamundu gaka nigigathire uguo agitaipa akiuga Jogosh ni boy wangu lakini hawezi comedy. Guy. Riu ni ndi iguru. Riu giro andika Qatar. He kada cito Qatar, big up on yourself. Kada cia Qatar cia fiti. Urandaga hau Qatar ni Kenya theri. Au ndio wana manage sijui nini. Ukida mtu wangu. Hata jua ikiwa kali sijui. Girigo nete mageria kuga. Haujaona? Ngigira wifi ya airport tiki. Tena nikiarauga. Kumbe ando ni mahoreririe kesi. Ando mamwelio we nyamaza wewe. Makiwa nini. By the time dakinya aja ikia because now after Qatar is sorry ndago thakiria mitambo. I think after 4 hours nilikuwa nimelanda hapa. Ando ni mareketia kesi na kadewe kihura thimu kwa mbere. Oi mwambie hata siku na ubaya ambia watu acha kunipiga. Alisalimiwa. Niagaithitio alisalimiwa kumbe ngaithia mbere iria au. Agaithio. By the time ndakinya kiria ri maundu ni mari mahoreru. No comedy na winiro kanira ku. Ndukiwe akiuga ri augaga ati kiria akiuga ri we akiurio ri fatie ukorwo ta Dave Chappelle na nie ngemoria wewe JC ni ati awe tia kiria we na ndio arauga guo ri ambera muririe kiuria kihuthu umewatch hizo show juzi kwa website ya kinjugush.ke asija watch nilikuwa tu nasema vile nafikiria kwa duonete show na urauga hivi ni ando raugire akukuranga na no nginya makorwo ho nigetha magwikire mo teacher tondu tutingira kinyiria ndo ngiri thathatu kama si yo mo teacher so it's a good thing gugatiriri uhoro munene ti ati ni show ina niguo moto kenirie ni to koinuka uko na ndona ndaikaraga cai gatire kambia kuigirirwo Rame hore ona andu magitengatengera ukona tengera tu macani ntugwatenga gutira tengerwo guku sio ikari haria hurukite no kunjira amka nicogeshe kamera gathemba na akauma jago kakihura wa miromo na ndio nikiwa kunya na haude so hemod yani andu ni mokiraga tu just to pull people down na lazima wakue and I keep saying I hate it when people talk positive things about me. Yes. Tondu hindi ndio iganagira marauga no nie kabisa. But when they say negative, they are called naysayer. When they are naying, mama brother ni sio neyaga. When you are naying, unachangamka. Kwa nini amesema hivyo? Wacha nichangamke. So I think it's never stopping and I'd rather even through Real Housewives of Kawangware. It was made big by one person where he was a big wig on Twitter then. It was called Twitter. He said Real Housewives ni ya mamboch. Nani wanafikiria ata watch hiyo ati wanataka kuwa kama Lupita Nyong'o. Ngai wako adako maga. Wiki yana dia thirire. Ndio ni agwetire Lupita Nyong'o. Ni ndokiririo ne thimu. Ati Ngai umeona kile Lupita amesema kurora Lupita ugire watching Real Housewives of Kawangware. God bless Juguna. How you blessed Jugo shide umire. #God kanyamko niko kemuci handu ndagekirire kiria-ini gikomithia Lupita Nyong'o uria tweragwo tutigatuika Lupita kuwe ni atuonaga
Who is God? God doesn't eat man on earth. Atena he mundu ugite ati movie yanyu ni ya baby. Na nema Real Houses of Kawangware, but that's what people want to, they want to learn those stories zenye zifanyika after tumeenda job. Hawa watu wanabaki home. What goes on? So it was a beautiful story of the Real Houses of Kawangware. This person goes ahead, is someone you're looking up to, anaweza kusaidia kutrendisha show ndio mnaanza. Then he goes ahead and says, Real Houses of Kawangware ni ya Mambochi. Sasa hiyo Abel Harari akiandika, agetungumania Abel ile wambo wanaye. Akaandika na sisi tunaenda show, natoka Transami Dire Fair nimeenda kushoot, then msee anaweka hiyo. So what happened is tukaipiga. Lupita saa zile alisema God bless Njugush. Ililipuka. And then the guy would meet with the big wig later. Na nikiona kwera megukorwo na wira mwina murio. We met later at an event where we are going to inspire kids. It was the Kenya Institute of Mass Communication. We went back. So he didn't know I'm from that school. So nikaongojea onge niwe wabiriirie kwaria ndio heavyweight amalize. Iyo ria gutatuika ndathia handu. No menyo leo kile. Manzi Njugush is doing a good job. Wow. I'm so proud of you. Giminyogi kinikio kigira ndari na screenshot haha. Never forget. Na ndamurikanirie mbere ya ciana. Kimwira in life utapatana na watu wengi, some will nimekurugamia guthii kuri urathie no mwe ni uyu. Na ngiruta screenshot ngira ebu nisome hiyo. Ayo mwanafunzi. Next nini akithoma. Kimwira basi. Na ni yeye huyu amesema nini? I used him kayare gaya kure hagira kiria kure ta example. Tumia yeye kama example. Na wewe hayo chance ya kutumana na example, please use it kabisa. Yes. Juu yeye ni andu mariganagirwo kaingĩ ni mariganagirwo nikio ranjira ati I'm doing a good job. So it's been a journey, but uria njugaga ni ati usiwahi sahau maundu maria mothe wanagera mundu kana ni mundu wa kugeria tiga gwitua ni twahonokire muno ukariganirwo ni ndagurekera na ni ndariganirwo murekere ni sawa kurekera gutire mundu urarega no ndukanariganirwo tondu nyoka yana kuruma rimwe igakuruma ndio ngiona wa mirekera no igakuruma na ni igakuraga mirekera no thiage woete maguru iguru wa miguriria maguru iguru tono ire kungata itakungata. Wow. You've gone through challenges and then the peak ni ukoretwo ukionio hauwezi but God na yeye ni nani kabisa. God na yeye kumbe sasa wajua aliye ndani yangu ni mkubwa zaidi. Bwana asifiwe. Na ni vizuri ukumbuke kwamba aliye ndani yako ni mkuu zaidi. Na uone guo wanaokunyamaria ando mahiana kabisa. Na uone guo mundu ahana mundu obetwa wa kiriganiro kabisa. Gai wambira mundu. Wow. Hey, Sarit Center, the 27th of July, this Saturday. If you're not gonna make it, we have a live link on madfund.com. Go there. Uliza show Njugush TTNT5 inaitwa TTNT Through Thick and Thin, because my story has been through thick and thin. Through thick and thin. Yes, you have had your highs. Even the book is about through thick and thin. You have had your highs, you have had your lows. But all in all, we'll make it. Somehow gaini yakorwo na ithu tutiganagĩria. Ni comedians ariko gemekuo. Noni. My dear wife. Gida that yani. Ni nyumu gatohoro. Ni ithu tukamuhe horo, but tuko na MC Gogo. Na Dofei ni undu wa mtumbuizo ameenda kupiga kuanguka nayo. Kuligana na tugikarite turenda twiribaribe kidogo. Tugicoka kwiyungania. Tuthie rugendo tondu hena karugendo. Ena rugando. Karugendo tutwaranite. Ngai. Anyway. Njira tiriri. Mundu mangirwo na Subaru guku. Ndogo ndungigirwo guku ni kwa Ngai na riua. Njira tiriri. Kwina bonge ungehena ingihurwo. Hihi andu no gwitwo ku inspire andu, you know, ta ugo watwariria. Kabisha. Well, so why we have info? Can I give my email? Mami andika ni hede dokita huko kiheana namba ni ndiamenyaga ucerebu ni undu. Ta kirimu ma ndiamenyaga. Kahena boge na gihana yakwa 0710 656 riyo niyo ya wira. Riyo niyo ndaheanire hindi iyo. Ni ndiahoraga. Ona ndurahota kuoya tondu ndiraga banona ndiahoraga riu makwiraga ate woya hello nimekuona K24 ndamehoririe wiki nilisalimiwa hiyo siku no ndakigeithagia wega ate makwiraga ate nilikuwa na K24 hello ni Joram karibu ni Joram so sirahurwo cia andu na Joram gani au ni Judy nilikuwa na K24
Unaanza nilikuwa nasema unipigie nikuulize. Ndio mkwenda huko. Hebu namba ya moja ndakuginyira. 0710656124 656 Iyo ni awira 0710 656 124 0710 656 124 no mahuthira email kwe mundu ruyo ni awira to ungihora hiyo tari awira ni rega kuingira wira so kuna info@njugush.ke info@njugushcreatives.ke njugushcreatives.ke so hiyo ni ya job creatives.ke kama ni content waende njugush.ke tuna take advantage ya online. Very good. Ito ruyo ni takiri na riri na takiri na broad based na kile. Wow. 0710 656 124 Subaru ya ukadira uma na inyo todie na inyo ya ndiki ona ginya muthoni wa digital ni yoka neigwa ni kuhiuhire araguthikiriria mso wa digital muragithutheria gaticaini gakanyinike araguthikiriria kaugo ule warire 68k icio nicio cimukenirie muno. Wow. Ukihinga gutwira atia ukihinga ugitiriha ngora kwira mathaa ukimenyithio ni Njugush nigitiriha kumwira o mundu hari ari tujikaze hatiri mundu hiyo hata nimepiga hapa kuna mtu amepitia makubwa o mundu ekarugano gake true but cha muhimu ni let's not give up, let's keep going and to the young people manze tuzidi sana tumeona tuko peke yetu iende sana so whatever we can do to support us and to advance whatever it is that we started let's continue with it beyond hapo tupende Mungu na zaidi ya hayo enda njugush.ke chukua kitabu. Wow. Thank you. Wow. Na asanteni sana kwa chai na samosa na mandazi tiko igithianga heyo. Thank you so much Njugush. Thank you and keep moving. Asante sana. Keep shining. Thank you for having me. Ndaigua weka dake na nitaka therapy nyuma waigua ureke nyino kenda ino kande mukindiriku nikire demo tigia na wagithio ni 90k Kamso we Kamso ni kimundu nyendete muno kimundu kubafu Kamso kanaite every day mundu mwega muno. God bless you so much. Ni twathoma kaundu kwanza hau auga ati una maundu mocio mothe twende Ngai kabisa juu yeye tu ndio habadiliki no mundu wathi mundu wathi broad based utaka broad based wo nako broad based ndaracejia aracejia tuko na muthenya muthia gukira hano Mungu abadiliki uci mugekora he mitego yategurirwo riu ningi mugekora ai kafi riu mundu ni agarurukaga no Ngai uria wi iguru takaruka na ndariganagirwo na niwe tubangaga tutige gwibanga na mutikana make because hari andu mari oru muno na nene kwatuika ata matagaku na riu tutire nao true hari andu mari hau nio maugaga makagaru ha gutiguthi uguo na matirahe na itumi na matiriho Ngai ni wotuwe Ngai no oiru iguru ya maundu mothe iguru ya maundu dewe Ngai wekaga magegania iguru mathaa ukimenyithio utigage gutinia nyimbo hindi ria gacamite ni kaba utwarithie ngari kahora utekegererwo ni gucererwo handu hotengeria